Barũthi TV, wega umaga na mũciĩ. Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Muthuri wakwa rĩ, akuire ona Wednesday. Ona Wednesday, Monday nĩguo athiaga Kameme FM. So on Sunday, before this Monday athi Kameme rĩ, my daughter had a dream. Akakuja akaniambia, "Mami, niliota umekufa." Rĩu niĩ ngĩmenya ndikwĩra mũthuri wakwa twambe tũroke kanitha. Rĩu hwainĩ twacoka rĩ, nĩguo ndamwĩrire about ũrĩa my daughter arota. Anjĩrire, "Mũtumia wakwa, ũka haha tũturie ndu." Nĩ twatikire like an hour kũhoya sitting room. Ndirikanaga harĩa twaikarĩire sitting room gĩtĩ-inĩ tũgĩturia ndu. Mũthuri ũcio, tondũ nĩ endete Ngai mũno na nĩ arĩ mũhoi, nĩ ahoire na akĩhoya na akĩhoya. Anjĩrire, "Kamamu gakwa, we ndũgũkua, nĩ ũgũtũra muoyo." Na akĩnjĩra, "Kũrĩa guothe ndanakũhĩtĩria, ndekera." Ala. Yes, grief ĩno niĩ ndimenyaga ĩgathira rĩ, tondũ niĩ nĩ njikarangaga ũguo ngamwĩciria ũguo. Kwanza ingĩkorwo ngĩgerera ka situation karĩa I need somebody to come close to me, ngerie kũmwĩra what I'm going through. Kana ona gathĩna ka mbeca ũkona. Gathĩna ka That man mbia. would have sorted it out very fast. Haya, gathĩna ga ciana, because I have two big boys and one girl. Karigwo ko mũthuri ũyũ e muoyo rĩ, ĩndangĩrĩ haha, tondũ you see the son now, this is a 7 year kuma mũthuri wakwa akua. He is in depression even right now. He has mental illness, tondũ depression ĩgũthaga mũtwe, hakiri, rĩu ĩgĩka atĩ gĩcause nginya mental illness. Mũrori wa Barũthi wa Thayo TV, ngatho nyingĩ mũno makĩria nĩ gũcagũra gũkorwo ũkĩnũmĩrĩra na ũkĩrũmĩrĩra Barũthi wa Thayo TV. Thank you mũno makĩria. We wĩ Kenya handũ ya rũma, we wĩ Africa, ona bũrũri ũrĩa ũreka ithurano wa USA, tũgacokia ngatho nyingĩ mũno mũno makĩria. Na ndona nĩ ta mũrenda Trump rĩu, kaba gũkĩmwĩraga congratulations in order, tondũ ndarũthĩrĩria nĩ ndona tarĩ we, no kura itirĩ irarĩkia gũtarwo. Na ũndũ ũyũ ona Kenya nĩ tũmenyaga he ũndũ ũroraga ndariri ũkona. Koguo gũkĩrĩ na maũndũ maingĩ mũno marĩa makĩrĩ kuo, na twakĩmwendithĩria wega inyuĩ mwe kũrĩa diaspora, ona mabũrũri marĩa mangĩ mothe marũmagĩrĩra Barũthi wa Thayo TV. US is amongst mabũrũri marĩa mena andũ aingĩ arĩa matũrũmagĩrĩra, magacokwo nĩ UK, kũrĩa Germany, andũ a Belgium, andũ a kũrĩa Italy, andũ a kũrĩa Australia, andũ a kũrĩa South Africa, andũ a kũrĩa mwena wa Schengen, iria nĩ ya Sweden, Germany, Switzerland, Spain, Netherlands, mabũrũri macio mothe 26 ma Schengen. Ithuĩ nĩ mũtũrũmagĩrĩra mũno mũno makĩria, o hamwe na the Great Britain na mabũrũri ma Africa ya irathĩro na Africa yothe, o hamwe na gũkũ Kenya. Ngatho nyingĩ mũno makĩria, nĩ tũmwendete. By the way, na no kĩona twĩna WhatsApp group ya mũndũ wothe ũtarĩendaga kũhetũkwo nĩ tabarĩra citũ. Ũngĩenda kũingĩra thĩinĩ wa WhatsApp group ĩyo, ũrabatara kũnginyĩra kũhetũkĩra 0798 008 008, 0798 008 008. Ndĩkĩrĩ na tabarĩra ya mwanya mũno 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 makĩria, and especially harĩ Windows, nĩ tondũ ndianakorwo na tabarĩra nyingĩ iramũhutia. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩ haha gũcira ũhoro wanyu ndĩna ũmwe wa andũ marĩ ngumo mũno. By the way, ndĩciragia ngumo ĩno yumanĩte na rĩtwa rĩa mũthuri wake, tondũ akĩrĩ ngumo most likely nĩ gũkorwo mũhunjia, na number 2 gũkorwo arĩ thĩinĩ wa media. Na nĩ njũĩ ndakwĩra rĩtwa nĩ ũkũmũmenya, na athomaga kũrĩa kanitha wa JCM headquarters. Koguo na njĩra nguhĩ nĩ mũndũ ũĩ na wanona. Ĩndĩ mbere ndaya, ngũririkanie tabarĩra ĩno ĩrũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ngũthi mũno ya Express Terrazzo Center. Wĩra wa kambuni ũyũ mũnene nĩ kũgemia nyũmba, floor, stairs kũrĩa igũrũ, corridor, compound, o hamwe na baranda. Ũcio nĩguo wĩra actually, na kĩoro na bafu na riko. Ũcio nĩguo wĩra wa Express Terrazzo Center. Mekĩraga terrazzo thĩinĩ wa county 47, thĩinĩ wa macukuru, kũndũ gũgwĩtwo flat-inĩ, apartments-inĩ, mabengi, mathibitarĩ, mĩkawa, iganda, petrol station-inĩ, mathukuru mothe, primary, high school na university, bungalows, flat roof, maisonettes na handũ hothe ũraka. Na nĩ ũrabatara Teranzo, ũcio nĩguo wĩra wa Express Teranzo Center. Mahinda-inĩ maya ma thigũkũ marĩ na ofa njega mũno mũno makĩria, koguo no nyende waranĩrie nao ũmacarie nĩ gũkwĩra harĩa marĩ. No nĩ wega ngwĩre mendagia material na magakũrehera site na rori yao na oho mageka installation. Koguo no waranĩrie nao na thimũ, ũngĩigua kwenda material wĩna mabundi ma gwĩkĩra installation no problem, no ũngĩenda magwĩkĩre installation marĩ na the whole package. Makoragwo kũ? Me harĩa Eastern Bypass ĩrĩa ya Kamakis, ũhetũke RFH Hospital nĩ ũkuona nduka yao hau mbere na signboard ndune ĩng'etheire barabara. Na no wega gũkũririkania namba yao ya thimũ ũngĩenda kũmanyita nĩ 0798333000, 0798333000. Ndĩkĩrĩrie na kũrĩa mwena wa Konza ndĩna project ĩrathira ĩtagwo Zion City Konza. Project ĩyo nĩ ĩmwe ya iria ũbataire gũkorwo ũgũrĩte, in fact nĩ ũmĩbataire mũno tondũ ĩrĩ nja wa Konza City. Actually ĩ 5 to 6 minutes kuma gate main ya Konza City, ĩrĩ mita 500 kuma Old Mombasa Road, ĩrĩ kĩndũ 4 to 5 minutes kuma the current Mombasa Road, na toro ũguo tu nĩ tũirigĩte tũgekĩra beacons na bara igatemwo. This is one of the most prime project by the way ũngĩigithia thĩinĩ wa Kenya as we speak. Nĩkĩ? Tondũ Konza ĩrakũra na ihenya mũno makĩria within for now ĩna university ithatũ, ĩmwe nĩ ĩrĩa ĩrambĩrĩirio ya Riara University, we have Open University and Christ University amongst maũndũ marĩa mangĩ mothe marekĩka kuo, marĩa ũngĩhũrĩra thimũ ngũgũtarĩria ngĩgũikĩria mabu kũhetũkĩra namba ĩno ya 0798 008 008, 0798 008 008. Tũrendia 690 cash, 750 installment, a deposit of 100,000, icio ingĩ ũrĩhe na mĩeri 6. Mũndũ wa cash tũgakũhe ihinda rĩa mweri mũgima gũkorwo ũkĩrĩkia kũrĩha. Namba ĩyo ũngĩhũrĩra 0798008008 nĩ njũĩ nĩ ũgũkorwo ũkĩona details ciothe, no niĩ ngũgũtarĩria kana ũhũrĩre Alfred 0706002338, ũndũ ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. Mahinda mega rĩu ngorwo ngĩkaribisha oĩkaine Kate wa B. Yeah, niguo njĩtagwo Kate Wambi. Kate wa B. Eh. Karibu sana. Asante sana, Barothi. Ndiagĩkena nĩ gũcerera Barothi wa Thayo TV. Nyo ona ndakena, ndoragia ngoka rĩ gũkũ. Oh. No ihinda rĩa Ngai nĩ rĩrĩ na nĩ Na nĩ ma rĩakinya. Ngai nĩ arabangĩte. Na akoragwo na gĩtũmi gĩake by the way Of agĩbanga. course. Rĩu rĩ na nĩ njũĩ wake nĩ mũciĩ mũthaka. Mũno mũno mũno. Nĩ mũciĩ Nĩ mũciĩ mũthaka. wĩhithĩte mũthaka. Yeah. Rĩu rĩ tamba ũgeithie mwĩrori na kamera ĩno ĩ nĩgetha ambe amenye marĩtwa maku mothe, tũcoke tũmwĩre wetirwo Kate wa B nĩkĩ. Mwĩroreri wĩ mwega, njĩtagwo Catherine Ngina. Rĩu nĩ rĩrĩa ndaheirwo nĩ mami witũ rĩrĩa ndaciarirwo, no ndacoka ndona mũthuri ngĩtanio na Pastor Robert Wambi. Nĩ mũthuri ũrĩa wahikĩtie no nĩ ahurũkire, na Kate nĩ rĩakwa ndĩraheirwo kũrĩa JCM TV nĩ mũthuri nyendete, nĩwe bishop witũ, Bishop Ben. Rĩu mananagia Kate. Rĩu makandua kairĩtu kanini Kate handũ ha gũgĩtwo Catherine. No menya Catherine rĩ gima rĩ he ũndũ rĩtamũkagwo rĩgathũkio. Nĩrĩragũkũria. Ĩĩ, nĩ rĩkangũria rĩgathũkio. Rĩu manjũĩ Kate. Na nĩ niĩ ngoragwo ndũgamĩire gĩkundi gĩa atumia a ndigwa kũrĩa JCM na no tũrathiĩ wega na mbere. Alright. Yes. Atumia a ndigwa nĩ arĩa makuĩrĩirwo nĩ athuri ao. Nĩguo. Na nĩ njũĩ hau nĩho tũkwambĩrĩria ũhoro witũ. Mũthuri waku, maybe before tũkinyĩte hau rĩ, Kate, apart from gũkorwo ũrũgamĩrĩire atumia, nĩkĩ wĩkaga nĩgetha twambe tũmenye the power of atumia aya? Okay, mũthuri wakwa akua rĩ, nĩ ndagĩire na mũrigo ũcio wa atumia a ndigwa na ngĩhingũra ma YouTube channel ĩrĩa tũmĩtaga Victors of Faith Widows, and it is registered, nĩ yũĩkaine nĩ thirikari. Rĩu nĩ ndathiaga ngorĩrĩria atumia a ndigwa, tũkĩmenyana, ngameta, ngama host, ngamoria ciũria, gwaku gwathire atĩa, gwathire atĩa, na ngĩthianga ũguo, no he handũ hakinyire ngĩamba ngĩrũgama, no nĩ ndĩrenda gũcokia ũhoro ũcio tondũ atumia a ndigwa aingĩ nĩ makoretwo mateithĩkĩra kũhĩtũkĩra YouTube channel ĩyo. Apart from that, nĩ ndĩ na driving school. Na driving school ĩno nĩ mũthuri wakwa wahingũrĩte. Amĩhingũrire 2017 mweri wa wetatũ, na by 2017 mweri wa ĩtano agĩtwo nĩ Mwathani. Ũguo na wĩra ũyũ akĩũhingũra ndiaũĩ. Ndarĩ housewife. No Ngai nĩ aheire hinya, ngĩwĩingĩrĩra, ngĩũmenya. Na nĩ njũĩ harĩ andũ ũrĩ challenge Yes. na gũkorwo mũndũ housewife, tondũ he hĩndĩ mũthuri athiaga ũkarigwo kwambia ha. Ũkona no wambirie ũcoke gĩcagi nĩgetha rĩu ũke round tu Nairobi wĩ serious. Ĩĩ. Ngai nĩ andeithirie ngĩthiĩ na mbere naguo, na noguo thaa ici ũrĩ o kuo thaa ici wĩra ũcio, na nĩguo thomithagia ciana Good, ciakwa. nĩ njũĩ nĩ tũgũka hau. Ta reke twambe tũmenye Kate wa B aciarirwo kũ, by the way? Kate ũyũ wa B rĩ, aciarĩirwo kũndũ gwĩtagwo Naikuru Raneti. Nĩ itũra rĩu rĩa Raneti, Nĩ njũĩ Naikuru. Raneti, yeah. Na agathomera o kuo Raneti. Primary and secondary. Tokuo akĩoneire mũthuri. O kũu Na Raneti. mũthuri ũyũ no wa kũu kĩ? Raneti. Raneti kũndũ gwĩtagwo Ngacura. Koguo ndwathiaga haraihu. Ah, ndiathiaga haraihu. Wĩ gĩcagi ũrathiĩ kũ? Na no gũtaha maĩ. Ĩĩ. Kũmũcemanagĩria Na mĩtahĩre ya na maĩ. kũrĩma. Na gũkama. Niĩ kwanza ha gũkama ndendete mũno. Oh, Ĩĩ. okay. Okay, gũcemania rĩ, nĩ wĩra ndetheirwo. My cousin rĩ, my real cousin, ahikĩtio nĩ cousin ya mũthuri wakwa. Ngĩetherwo wĩra wa kwendia property as a secretary. Rĩu naigua nĩ cousin yakwa anjethera. Na ahikĩtio nĩ cousin ya mũthuri ũyũ wakwa. Ndiũĩ kana nĩ tũratwarana. Ehe. Maya ti maũndũ ma Cousin family. yakwa, cousin yakwa mũirĩtu. Anjethera wĩra. Na mũthuri wake rĩ, nĩ cousin ya mũthuri ũyũ wa ũrahikia. Yesu. Hĩndĩ ĩyo ndahikĩtie. Nĩwona connection ũrĩa ciũkaga? Rĩu ũmĩethe ũguo ndetheirio nĩ cousin yakwa wĩra rĩ, nĩho ndoneire mũthuri ũyũ. Tondũ ũrĩa wanyandĩkire rĩ, nĩ cousin ya mũthuri wakwa. Rĩu nĩwona mũthuri wakwa rĩu nĩaceraga gũkũ ndandĩkĩtwo wĩra. Rĩu hau nĩho twendanĩire na wendo O ũkĩhota. cousin ũyũ family matikũrehe thĩna, tondũ rĩrĩ, cousin ũyũ rĩ, nĩ aramenya mũthuri ũyũ wa kũhikia nĩ cousin, we wĩ cousin yake. Matikũre, matiamenyire. Matiamenyire niĩ na ndiamerire. Nĩ chini ya maji. Rĩu ũngĩakiugire ũcio ũcoke wĩrwo mũthuri ndũkũhika kũu, arabu ta njĩra korwo nĩwe wĩrwo ũguo ĩ, na wendo nĩ ũmakire. So twahikirio nĩ cousins. Gĩkũyũ-inĩ nĩ kwarutagwo mbũri, by the way. Ya kũhorohia kũngĩamenyekire. Yeah. Haiya ĩ. Kĩndũ icio mũno ĩ. No nĩ ndaiguaga kũngĩathire ũguo rĩ, mũtiatigithũkanagio, no harĩ mbũri yarutagwo. Ĩĩ. No rĩu mũrĩ anini rĩ, wendete mũndũ rĩu, ũcoke wĩrwo mũtige atĩa? Ti hahũthũ. Ingĩamũtigire njoe ũĩ. Na ngorwo nĩ aiganĩra harĩa na nĩ enda na enda. Na ĩkwenda nĩ enda ona ũmĩrute ho rĩ. Ai, hau rĩ hatiangĩũkire wega. Koguo mwamenyanĩra wĩra-inĩ? Twamenyera wĩra-inĩ. Okay. Yeah. Na mwatua itua rĩa gũikarania? Rĩu na twatua itua rĩa gũikarania na twahikania. No twahikania rĩ, nĩ twarĩ na mathĩna maingĩ mũno mũno mũno, barozi. Tondũ nĩ ndirikanaga tũtiarĩ na mbia cia gwĩka ũhiki, by the way. No mũthuri wakwa nĩ arereirwo ũngai-inĩ, kanitha ya Buru, nĩ oĩ Ngai. In fact, nĩwe watũmire menye Ngai. So nona nĩ ndaumire na mbeũ yake ya ũngai ũho, tondũ niĩ ndioĩ Ngai. Nĩwona? Rĩu rĩ, thĩna ũcio twagereire rĩ, barozi rĩ, rĩu nĩ ndahika, nĩ ndenda mũndũ, nĩ ndahika. Kũhika gũkũ wahika rĩ, gũtirĩ na gĩtanda. Gũtirĩ na, yani ndũramenya indo iria cikoragwo cia nyũmba. Gũtirĩ na everything. Kanda ndĩarĩ ona kĩ? Ndĩarĩ ona kĩ. No menye nĩ ndĩmĩendire, ti ta thaa ici, nĩ wamenya thikũ ici andũ mararora. Thaa ici nĩ wĩna Thaa ici wĩna kĩ? Ndũke. Thaa ici rĩ, nĩ ũgakorwo gakakari karĩa mũndũ arathiĩ nakuo ũrĩa arehumba, kana arekĩra taki kana mũtumba. Ti ta hĩndĩ ĩyo itũ. Wendo waingĩra nĩ waingĩra. Rĩu ndakĩhika barozi rĩ, mũthuri wakwa tondũ ndarĩ ona kĩ, nĩ athire akĩoya gĩtanda kĩarĩ gĩa cuwe. Nĩguo kĩarĩ gĩa cuwe? Gĩikĩtio ikũmbĩ. Gĩtanda gĩkĩ rĩ, magũrũ, magũrũ matikoragwo me mana ũũ. Sure. Magũrũ marĩ mahiga, wĩtĩkie kana ũrege. Oh. Yes. Koguo- No woya kĩmĩaro ta gĩkĩ, no gĩtirĩ na magũrũ. Ũthiĩ ũigĩrĩre mahiga No igũrũ. ũigĩrĩre ihiga 1 2 3 4, mũkomere na Ngai atigwe Ngai. Wendo ũgĩũkire ũgwĩka atĩa? Mũngĩigua ũtukũ. Ona to ũtukũ akĩrĩ kuo gũkĩra na gwĩkĩra ici ici. Na gũcokia ihiga mũkĩendanire. Agĩcoka o ũguo, he gathituru oire o kũu. Na hĩndĩ ĩyo kuoya kũu ngwĩciria ndaugaga. Oh, nĩ kĩnjaro. Nĩ kĩnjaro na kumĩria. Gathituru karĩ ho. Nĩ twamenya tũthituru tũtũ twa gĩcagi. Sure. Nĩ gatinĩkanĩte gatagatĩ. Rĩu karĩ na parts igĩrĩ. Rĩu waikarĩra ũguo ũkahihinywo. Cika nĩ ũraikarĩra gacuturu ta Ndĩrakona, rĩu ndahũra mbica ũrĩa kahana. Waikaragĩra rĩrĩ ũguo Waikaraga ũgĩũkagĩra. kahora. Tondũ waikarĩra ũru ũkũtatĩa ũkũhinywo ũguo. The other thing, nginya tawa, tawa twambĩrĩirie na kagwatĩra. Ona kagwatĩra, nĩ wakĩmenya kagwatĩra ũrĩa karutaga ndogo nyingĩ. No harĩ wendo ona nduonaga, nduonaga ndogo icio, niĩ ona ndiacionaga ndogo icio, ndionaga itanda icio, gatituru ona ndionaga. Kawendo wa tene rĩ, kawarĩ mwega atĩa? Kai, anga warĩ cama, nginya cama warĩ cama, tondũ nĩ wenda nĩ kwenda. Na wenda mũndũ ti atĩ nĩ kĩrĩa enakĩo, nĩ ngoro cieka atĩa ciaiguana na mwendana. Na bado nĩ Nginya ũratũma miss wendo ũcio wa tene. Na bado nĩ ndirikanaga nginya gathaburia okire na kamwe. Gathaburia gaka ndambaga kũruga nako nyeni. Waruga nako nyeni rĩ, Ũgatingĩambia na ngima. Wambia na ngima arabu gũgũthiĩ atĩa? Wambia ũruge nako Hakuhĩ nyeni. wambie cai. Coke ũruge nyeni ũcoke ũthiĩ ngima. Ona mbia cia cai gũtiarĩ. Bata nĩ ũrĩe. Ngai. Nĩ wĩke atĩrĩrĩ, nyeni waruga wambe waciahĩa wambe wĩkĩre gathani-inĩ. Rĩu thaburia ĩno noyo ya kũruga kĩ ngima. Ũgacoka ũkaruga ngima. Nĩ mũtiarĩa na nĩ mwahũna. Na in fact barozi kwĩ hĩndĩ ĩmwe ndagire irio. Na hĩndĩ ĩyo nĩ ndahika nĩ ndagĩa ihu. Na mũthuri wakwa nĩ aumagara, tondũ nĩ aumagaraga agathiĩ gwetha gĩa kũrĩa. Nĩ ndirikanaga kwĩ hĩndĩ ndagire irio, agĩthiĩ akĩaga gũcoka. Tondũ ndetagĩrĩra kĩrĩa athũkũma oka nakĩo hwaĩ-inĩ rĩ, okorwo nĩ ikũmi kana nĩ twendi, nĩkĩo ngũthiĩ kũgũra tũmaguta, he tũmaguta twa kũnja twa kũmbũri. Twĩhagwo twa kũmbũri. Na nĩ Tũtirigagwo twateithagia kaũndũ ĩ. keho. No menya tũu twa kũmbũri wamĩkaga sure nĩ twathiĩ wiki ng'ima. Ngai. Ũrekĩra kanini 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 ũũ. Nĩwona? Nĩ ndirikanaga hĩndĩ ĩyo athire, ndokire. Niĩ barozi wĩtĩkie kana ũrege, ndathire ibanda-inĩ, ibanda-inĩ ici ciendagio matharũ. Ngĩona matharũ matetwo nĩ atumia, marĩa matendekaga ma yerũ. Mau nĩmo ndoire ngĩkera, ngĩrĩa. Ngĩcoka ngĩririkana atĩrĩrĩ, mũtumia ũyũ rĩ, matharũ maya atanendia rĩ, nĩ ahoete Ngai kĩroko amendie, no Ngai nĩ atũmire ndakamendie, nĩguo niĩ ndahĩtũkĩra hau nyone gĩa kũrĩa. Barothi, ndiũĩ kana nĩ ũra get my point. Ndĩrathiĩ Nĩ ta ũrĩa mũndũ athiaga akaruta taithi, wĩra ũrĩa ũrutaga. Tondũ nĩ taithi nĩ kĩrĩkũ Yeah, twa Bible true. nĩ ũbatiĩ gũ he mũndũ ũratuma nguo nĩ arathiĩ akaruta taithi. Wĩra ta ũyũ waku na wakwa driving ndĩrathiĩ ngaruta taithi. Sure. No wa mwendia wa mathandũkũ onake rĩ, no areka atĩa? Nĩ waruta taithi. Nĩguo wĩra wake ũthereme gũkuo. Na niĩ ndioraga barothi ũrĩa athiaga handũ hau. Nĩ aruta taithi gũkuo nĩguo ithandũkũ endie. Tũtĩe mawĩra mene. Nake mũtumia ũrĩa ndanendia nyeni nĩguo niĩ hĩtũkĩre hau. Rĩrĩa ndona andũ kũu rĩ, no nyende kũmenya mathomaga kũ. Mathomaga. No wĩra tondũ korwo matirĩ o rĩ. Nĩwona? No kũrĩ mamarutaga Andũ taithi mangĩthikagwo ũngĩtũma. na kĩ? No kũu maigagĩrĩra taithi. Rĩu nĩguo ngwĩraga, Ngai atũmire mũtumia ũyũ ndakendie indo. Nĩguo. Nyeni icio. Nĩguo niĩ kĩtihĩtũkĩre hau nyone gĩa kũrĩa, thiĩ ngatinangie ndĩe. Na nĩ njĩraga andũ aingĩ ũguo ndanarĩa, na ti rĩa mbere kũrĩa nyeni icio cia erũ, niĩ ndanacirĩa. And God, na nĩguo tugaga Ngai nĩ arĩ gĩtũmi. Nĩguo atũmire mũtumia ũyũ ndakendie nĩguo hĩtũkĩre hau ndĩ. Niĩ ngĩrĩa na ngĩkoma. Na Ngai nĩ wa magegania. Tondũ niĩ ona ndiaturirwo nĩ nda. Ona ndiathire kĩ, ndiathire kũharwo. Tondũ Ngai nĩ amenyaga mũtumia ũyũ ndekũrara e mũhũtu na ena ihu, manyeni maya nĩmo egũthiĩ arĩe akome. Na nĩ njokagĩria ngatho Ngai barothi. Tondũ timo ndĩaga thaa ici. True. Nĩ kũrĩ Ngai wĩ matu-inĩ. Nĩ kũrĩ Ngai wĩ matu-inĩ, niĩ nĩguo njũĩ. Na before, na nĩ ndarĩangĩte o ũguo. Na do you know mũthuri wakwa noka ndiamwĩraga. Ndiamwĩraga. Yaani Anjũragia wamwendete atĩ- nginya Yes. ũrarĩa mathĩna no Yes. ũrĩa sawa we. Yeah, ndiamwĩraga ndamwĩrire ndaheirwo nĩ neighbor. But nĩ ndageragia ũrĩa itegũthiĩ kwa neighbor kũhoya irio nĩguo ndikamũcomorithie, tondũ nĩ wakĩmenya atumia ũrĩa makĩaragia, ũyũ ena mũthuri na no arahoya irio, you see that? Nĩ ndageragia kũmũhitha njaga yake. Barothi nĩ ndirikanaga nginya mũiko ũrĩa mũthuri wakwa aumĩte naguo kwao, ndwarĩ na guoko. Rĩu ndona mũiko nĩ mũraihu ũguo, rĩu ũkanyitĩra haha. Rĩu ndwarĩ na muoko. Rĩu Gacunjĩ, gacunjĩ, gacunjĩ. rĩu ndakimaga ngima ngĩhĩaga, ngima ngĩhĩaga. No rĩo sawa? Ĩni. Ĩ, ndakimaga ngima ngĩhĩaga. He mũtumia wokire gwakwa my neighbor, akĩona ngĩruga na kamũiko kau, akĩhe mũiko wake. Tondũ nĩona ai mũtumia ũyũ nginya mũiko, na hĩndĩ ĩyo mũiko kũgũra wakĩrĩ mbia nyingĩ. Agĩcoka agĩkora ngĩthura ture, ngĩthura, sorry, mũcere ture-inĩ, akĩndehera, so sorry, ndamaanisha atĩrĩrĩ, agĩkora ngĩthura mũcere thani-inĩ ũguo, akĩndehera ture. Niĩ ngĩra Ngai nĩ wega, nĩ ndona rĩu mũiko wa kũruga ngima na ture ya gũthuraga kĩ mũcere. Do you know, mũtumia ũcio aikarangire ngĩigua ndagĩra ture yakwa na mũiko, na nona tini ndamũhoete nĩ gũka oka akora ndirĩ na ture na ndirĩ na mũiko, gakwa nĩ gacunjĩ andehera. Ndacioire ngĩmũnengera, ngĩmwĩra nĩ thengio, nĩ thengio. But I thank God, mĩiko ndĩnayo rĩu nyingĩ kũu nyũmba, ture ndĩ nacio rĩu. Ndenda kũmaanisha atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ. Na tondũ Ngai nĩ onete hau nĩ harĩ na wendo rĩ, Ngai nĩ acokire agĩtũrathima. No before that, nĩ ndirikanaga barothi, mũthuri wakwa atanatuĩka pastor rĩ, endagia cassettes. Oh. Karĩ Ndona tũkaseti tũrĩa wekĩraga mbairũ. Karĩ mũini. Ahoyaga kaseti ciene akendia. By then ndarĩ mũini, no nĩ acokire akĩina. Rĩu athiũrũkaga na karendio, ndiũĩ kana nĩ wonaga andũ arĩa marathiũrũka na tũrendio kĩrĩa taũni. Ndanathiũrũrũka. Ũguo. No nĩ ndendagio cia my aunt. Haiya, onawe wanendia icio? Ĩĩ. Ũgekĩra kabairũ ũguo ũgathiũrũrũkia atĩ atĩ nĩ gũcokia rewind, rewind, ũgekĩrĩra andũ magathikĩrĩria. Icio nĩcio ekaga, aruta endagia, no ndendagia ciake, endagia ciene. Ah, nĩ athiaga akaga mbia, agoka akaga mbia, agoka, no Ngai nĩ atũringĩire kĩama mũthenya ũmwe. Thutha wa ihinda rĩa mwaka mũgima rĩa kũhurũka, rĩu Hekalu Properties Limited nĩ tũkũmathĩire o rĩngĩ, tũrakũrugũrĩria itũũra rĩa riri rĩtarĩ na goro o gũkũ Konza. Karibu thĩinĩ wa Zion City Konza, no ndagĩka 45 kuma JKIA, ithaa rĩmwe kuma Nairobi CBD, na ndagĩka 5 kuma gate ya Konza International Techno City. Mburoti ici nĩ cia 50 by 100 na tũrakwenderia thogora wa 690,000 ma 90 cash na 750,000 na installment. Igĩrĩra deposit ya ciringi 100,000, icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Na ndũkariganĩrwo, thogora ũyũ nĩ inclusive of title deed. Gũtirĩ kũiguĩkana thogora ũngĩ ta ũyũ Konza, ũrĩ ndagĩka 5 kuma gate ya Konza International Techno City. Tũhũrĩre thimũ rĩu wĩgwatĩre gaburoti ka raithi Konza. Namba nĩ 0798 008 008, warie na barothi, kana 0706 002338, warie na Alfred ũrĩa nĩwe CEO. Zion City Konza, itũũra rĩa riri rĩrĩa ũrareherwo nĩ Hekalu Properties Limited. Ũkai tũigithie Konza, tũtonge hamwe. Mũthenya ũrĩa ndathiaga kũheo my first born nĩ ta rũciũ rĩu, to mũthĩ rĩ, mũthuri wakwa agĩthiĩ akĩendia, nĩ acenjia wĩra ũyũ wa cassette, rĩu nĩ ambĩrĩria kwendia stationaries, mbairũ, tũbenjũ, mabuku, ũguo kũrũria. Ngai athire akĩmũringĩra kĩama, indo iria athire akĩgũra, tondũ mathiaga makaheo, wendia rĩ, ũgatwara mbia cia indo irĩkũ. Ũgatwara. Ngai nĩ athire akĩmũringĩra kĩama, agĩthiĩ akĩendia 30,000 mũthenya ũyũ ũmwe. Mũndũ ũrĩa marĩ nake, tondũ he mũndũ mathiaga nake rĩ, akĩmwĩra atĩrĩ, "Ta wĩcirie mũno nĩkĩ gĩatũma Ngai akũhe mbia icio at once," tondũ nona nĩ arathiaga akaga, no Ngai nĩ amũhe mbia icio at once. Mũthuri wakwa athire akĩgũra gakuo ka mwana, na tũkuo tũu nĩ twathirire na twarĩ twega mũno twa mauthi. Ndirikanaga karĩ ka mauthi, yellow and white, kamachithagio gakobia, gaburana, tũthogithi na kamũbuto, twarĩ twega mũno. Ndakona. Agĩthiĩ akĩgũra na nabe, bado akĩgũra nabe kĩrĩa 12 ciohagwo ciĩ 12. No before agũrĩte nabe, niĩ nĩ ndetayaricĩte, ndakĩrĩ na mandangari kũu, ndagĩtinangĩtie ndangari na T-shirt. Ĩni atĩ mwana angĩũka rĩ, ndĩna nabe, ndĩna nabe icio cia ndangari na ma T-shirt. Rĩu nĩokire na indo icio, kĩndũ kĩa mbere ndambire kũmũria, "Waiyako?" Mũthuri wakwa, "Waiyako?" Tondũ nĩ wamenyaga ndarĩ kĩndũ. Atĩrĩrĩ, Mũthuri wakwa nĩ nabĩrĩ njũĩ ndarĩ kĩndũ. Atakĩrĩ So na nĩoka na indo njerũ. Ũrenda tũnyitwo. Na ti mũtumba. Ũhoro ũcio ndamakire ngĩmũria waiya kũ? Ici nĩ nabĩ ndatara 1 2 3 12 nĩ waiya. Gakuo kerũ nĩ woka nako na ti mũtumba. Ngĩmaka ngĩmũria mũthuri wakwa waiya kũ? Ngĩnjĩra ikara thĩ. Ti kũiya ndaiya, nĩ niĩ ndathi ndendia stationery ici na Ngai andathima. Na mũthuri ũrĩa tuma nake anjĩra wĩcirie mũno. Nĩkĩo ndĩciririe mũno ndeka atĩa? Ndagũra indo. Ma nderire Ngai nĩ wega. Atĩ 30,000. Kĩra Ngai nĩ wega. Rĩu nĩwona rĩu twarathimwo mũthenya ũyũ ũmũthĩ nĩguo heo mwana the following day. Do you know niĩ ona kuma maternity ndokire na hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ maumba metagwo atĩa? Taxi. Ndokire na taxi. Mũndũ wathiaga kiriniki magũrũ tondũ ndirikanaga ndathiaga magũrũ kuma kũrĩa ndaikaraga Mawanga Naikuru handũ hoĩ Mawanga andũ a Mawanga nĩ manjũĩ nginya medical magũrũ na wĩna ihu ũgacoka magũrũ. When was that? 2000 nĩguo ndarĩkirie cukuru 2000. So 2001 nĩguo ndahikire. Okay. 2001. So your first born is 2002. My first born wa 2002. Ah, mũndũ Yes. mũkũrũ. Ĩĩ. Ũndũ over 20. Rĩu nĩwona nĩ hĩtũkĩire karũgendo ka tũmathĩna twĩhoe. No tondũ nĩ njĩtĩkĩtie Ngai rĩ, thaa ici ndirĩ na mathĩna. Ona mũthuri wakwa akĩkua rĩ, twarĩ o sawa. That's amazing. Yes. Ta reke rĩu tũke haha rĩrĩ, nĩ mwasetwo mũthuri nĩ atuĩka mũhunjia. Maica nĩ magĩra. Haya, tũtanakinya hau ha gũcetwo he ũndũ ndaririkana rĩ, mũthuri wakwa ena cati ĩmwe na mũbuto ũmwe. Rĩu oka hwainĩ rĩ, nĩ ndahũraga cati. Mũno mũno ndahũraga o haha no Kara. nĩguo yũme. No mũbuto nĩ ũgũthiĩ nginya wiki. Ĩni nĩ mũbuto no wĩkĩre nginya wiki. Rĩu nĩ ndakoragwo na kaũndũ kau. Akinya hũra kara mũno hau. Rĩmwe ona ũkahura hau na thigino ũkanĩka tondũ gacati nĩ gaka. Nĩ gaka. Haya nĩ tũthiĩ hau rĩu wanjũria. Mũthuri wakwa rĩu twamba gũtherema hau harĩa endia indo. Na tondũ nĩ arĩ mwendi Ngai, noguo ndakwĩra nĩ atũmire menye Ngai, mũthuri wakwa nĩ arĩ mũhoi mũno, mũno mũno mũno. Ona nĩ anyonirie Ngai nginya ngĩmenya kũhoya, ngĩmenya ũtungata. Nĩ ahoyaga mũno biũ mũthuri ũcio. Ahoya biũ rĩ, nĩ ambĩrĩirie rĩu kũthiaga kũhunjia. Agathiĩ park, he handũ hetagwo park Naikuru, magathiĩ makahunjia akĩendagia kaseti mara nona nĩ athiĩ Gĩthumo mara nĩ ngari-inĩ anahunjia nginya mbathi-inĩ. Rĩu niĩ ona ingĩona athuri makĩhunjia kana atumia ngari-inĩ, niĩ nĩ ndĩmathikagĩrĩria mũno na kĩrĩa ndĩnakĩo ngamane. Tondũ harĩ andũ matũmire ndĩe through gwĩka atĩa, kũnengera mũthuri wakwa. Rĩu nĩ aingĩra kũhunjia na bado akĩhunjagia rĩ kũu bara rĩ ndatigire ũhoro wa kwendia stationaries. True. Agĩthiĩ ũguo Ngai akĩmũteithagia akĩmũteithagia tũgĩthama tũkiuma Naikuru tũgĩũka Nairobi. Rĩu twoka Nairobi rĩ akĩambĩrĩria a business ĩngĩ. He was also a businessman. Nĩ akinya handũ nĩona mbia nĩambĩrĩria gũthiĩ China. Akĩrehaga indo. Oh. Akĩrehaga indo. Aya, cia ndũ? Yes, cia motorbike. Okay. Ĩĩ, Spares. akĩrehaga, yes, the spare of motorbike. Rĩrĩa motorbikes ciambia gũka nyingĩ o rĩmwe. Okay. Akĩrehaga na no arahunjia. O mũhunjĩrie o ũcio rĩ, kũu gũthiĩ kũhunjia ũguo nja rĩ, akĩona vacant ya kũhunjia kũrĩa Kameme. All right. Kũrĩa ara Kameme FM. Yes, Kameme FM. Okay. Kũrĩa ona nĩ aratũire ahunjagia kũu mena Evans Wanyoike. Ĩĩ, rĩu nĩwona rĩu nĩ atuĩka mũhunjia. Nĩ businessman. Father Mo nĩ twakinyĩrĩre twahingũra nginya kanitha. Yes, we No, had a nĩ church. Harĩa Gĩthũrai gĩa 45 rĩ. Okay. Handũ hetagwo Mũkinyi. Warũga reri. Harĩa PCM Mũkinyi. Yes, Area. warũga reri handũ hetagwo Mũkinyi hau nĩho Okay. twarĩ na kanitha witũ. Yes. What happened? Nĩ hera. Nĩ wakirĩte ũkarota kana ũgeciria kana ũkaguũrĩrio kana gũgoka anabii. Okay. Makaratha. God uses me through dreams. I can remember very well 2012. 2012. Na tondũ akuire 2015. Akuire 2017. Sorry, sorry, sorry. Akuire 2017. Okay. Nĩ ndareheirwo ithandũkũ. No, ti ithandũkũ. Ndareheirwo mwĩrĩ wake ũigĩrĩirwo ũrĩa mũndũ mũkuũ akoragwo aigĩrĩirwo mocarĩ kĩmetha-inĩ atanaikio burinji-inĩ. Nĩ ndambire ngĩreherwo mbica ĩyo. 2012. 2012. Na ngĩona nĩ yake, nĩ yake biũ. Na ekĩrĩte ka vest ka white. Na he gĩcuka mahumbĩraga mũndũ nakĩo kĩa green. Ũguo nĩguo ndareheirwo. Na ũhoro ũcio nĩ wathĩnirie mũno na ngĩhoya na ngĩmwĩra na tũkĩhoya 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 mũno tũkĩregana na gĩkuũ kĩu. Little did we know it will come true. 5 years later. Yes, 5 years later. No onakua barozi ndiamenyire nĩ ndarotete. Ndiamenyire. Rĩu ngĩcagũrania nguo ciake kũu tondũ nĩ ndacicagũranirie ngĩciheana rĩ, he handũ ndandĩkaga maroto. Ngĩperuci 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 ngĩthoma. Ndathoma no mbu ndaiguire. Tondũ nĩ waigua niĩ nĩ ndariganĩrwo nĩ ũhoro ũcio nĩ ndarotete. My daughter was there. Ngĩmwĩra she's etagwo Faith. Ngĩmũnengera ngĩmwĩra mama hebu soma hii. Tondũ nĩ ndandĩkaga agĩthoma agĩthoma. Ngĩmwĩra, you see, nilikuwa nimeota but tuliomba na daddy na nikamwambia but Mungu amefanya kupenda kwake. Rĩu nĩkĩo ndagũcokeria kana nĩ ndarotete kana nĩ anabii. But God uses me through dreams. Yes, and I thank God for that. Muthenya ũcio akuire rĩ, no me hĩndĩ mũndũ akua kwanza mahĩtanĩtie na mũndũ and it pains a lot. Nĩ okay, boy, andũ aingĩ meciragia mũhunjia ahunjia matihĩtanagia na atumia ao. Nĩ mwacongoiranaga no ũkaigua mũndũ ũyũ no ndĩmũtige rĩu nĩ arandanga. Ũndũ ũmwe Na rĩ, ndĩmwendete. Ũndũ ũmwe kũhĩtania barozi, tũtirĩ araika. Kũhĩtania nĩ kwaho. Bata no no kũmanĩrĩria na kũmenya nĩ irio ici ndekĩra cumbĩ ciarũra na nĩ woka nĩ warĩa nĩ warakara tondũ nĩ ndekĩra cumbĩ mũingĩ, rũciũ ndigekĩra. Ũguo nĩguo mũndũ akaga mũciĩ. Rĩu kũhĩtania nĩ kwaho. Haya, na he kaũndũ kangĩ wanjũria. Wanjũria atĩa? Mũthenya ũrĩa wa nĩgetha ũke Oh, gũkua. nĩ wanjũria kana nĩ twahĩtanĩtie. Yes. Ah, mũthuri wakwa rĩ, akuire ona Wednesday. Ona Wednesday, Monday nĩguo athiaga Kameme FM. So on Sunday, before this Monday athi Kameme rĩ, my daughter had a dream. Akakuja akaniambia, mami, niliota umekufa. Rĩu niĩ nguĩte na ngathikwo kwa mũthuri wakwa. Mũthuri wakwa nĩ agũrĩire ithe mũgũnda na ngathikwo rĩu kũu. Ah, ngĩmwĩra ũliomba? Eh, mamu niliomba. So you see it was on a Sunday rũcinĩ nĩ anjĩra na nĩguo tũrokaga kanitha. Ngĩmenya ndikwĩra mũthuri wakwa twambe tũroke kanitha. Rĩu hwainĩ twacoka rĩ nĩguo ndamwĩrire about ũrĩa my daughter arota. Anjĩrire mũtumia wakwa ũka haha tũturie ndu. Nĩ twatikire like an hour kũhoya. Sitting room ndirikanaga harĩa twaikarĩire sitting room gĩtĩ-inĩ tũgĩturia ndu. Mũthuri ũcio tondũ nĩ endete Ngai mũno na nĩ arĩ mũhoi nĩ ahoire na akĩhoya na akĩhoya. Anjĩrire kamamu gakwa we ndũgũkua nĩ ũgũtũra muoyo. Na akĩnjĩra kũrĩa guothe ndanakũhĩtĩria ndekera. Ala. Yes. Anjĩrire nĩ njũĩ ndirĩ mwega na ndirĩ mwagĩrĩru. Arahoya kũrekerwo nĩkĩ? Ndiũĩ. Karegaya. No nĩwona rĩrĩ mũirĩtu wakwa arota nĩ niĩ nguĩte. Acoka onake ambie kũhana ta aregaya. Acoka ahoya atĩ niĩ ndigũkua. No ũmũrekere. Na aracoka anjĩra kũrĩa ngũhĩtĩirie kamamu ndekera nĩ njũĩ ndirĩ mwega. Na niĩ ngĩmwĩra o taguo ndekera kũrĩa ndanakũhĩtĩria. Monday nĩguo arokire Kameme. Tuesday he mbũri mathiĩte kũrĩa handũ ha arata. Wednesday mũthuri wakwa nĩguo akuire. Na akuire gwĩ thaa 6 cia ũtukũ no niĩ ndamenyaga kĩrĩa rũcinĩ gũgĩkĩa 5. What happened? I involved with an accident na gĩ truck. It was a long truck of which ma magũthanire head on collision we akuire on the spot. Nĩ haha ma bypass handũ hetagwo Marũrũi. Hau nĩho akuĩrĩire. In fact nĩ ndarĩ na hard time, ndiendaga ngari cikĩhĩtũkĩra hau tondũ rĩmwe nĩ ndagĩthiaga taũni ũgakora Memories. Ngari ĩrĩa ndaingĩra rĩ ĩrahĩtũkĩra bypass. Rĩu nĩ ndarĩ na ihinda iritũ tondũ ti rĩmwe ndanarĩra ndakinya hau. Ũkona andũ makĩndora makarigwo ũyũ auma taũni e sawa, twakinya haha nĩho arĩra. Ona handũ hau nginya thaa ici ndiendaga kũhahĩtũkĩra. Nĩ wakirĩte ũkarota atĩ mabiũ biũ mũthuri no athiĩ ũtigwo wĩ wike na njĩra kwanza ya gĩkuũ? Aya, gĩkuũ ndiarotete. Ĩĩ, no nĩwona nĩ ndaigĩ nĩ ndonetio gĩkuũ gĩake na No tũkahoya. ndũngĩeciririe. No ndingĩeciririe. Kwanja macio nĩ maũndũ marĩa ũkũmithagia. Yes, ndingĩecirie tondũ already nĩwona nĩ twahoete. Nginya ũkaruka Na nĩ ndĩrarĩte ndamwĩra. kĩhwaĩ. Yeah. No hau Kikuyu za. Anga ndĩrahũnire mũno. Anga nĩ ndĩrakomete na left anga right. Ũndũ ũngĩkĩimagine kĩroto kĩhana ũguo. Ii, wa, but all in vain nĩ agĩthire. But it was not my will. Korwo no tũtũrainie nake angĩgakua tũrĩ akũrũ rĩ, ngoro yakwa nĩ ĩngĩakenire mũno. Now nĩ akua. Life has changed from ũragũthagũthagĩrwo mũrango whichever time, kana nĩ thaa 2 kana thaa 3 kana nĩ thaa 1, ũkahingũra mũrango. Ona he hĩndĩ maybe wananegena nĩwe gũcererwo. Wega mũno na ti hanini. Nginya ngamũgĩra. Ngamũria wĩkũ? Wĩkũ ndĩroka nginya harĩa ũrĩ na ngamũgĩra. Ti rĩmwe ndanamũgĩra. Amwĩra nĩwona niĩ ndĩika nyũmba nĩwe njetereire. Rĩu haha rĩ, Rĩu ngari nginya harĩa ũrĩ wĩkũ? Kuja kane kwa nyumba. Rĩu haha rĩ, gũtirĩ mũndũ ũragũthagũtha, gũtirĩ Imagine. mũndũ ũraige njĩra, gũtirĩ mũndũ ũngĩgĩra. Mũtũrĩre wacenjia automatically. Ĩĩ, o rĩmwe, o rĩmwe. So, how is life now? Kuma hau rĩu? Barothi, mũtũrĩre nĩ wacenjirie. Tondũ niĩ ndamenyerete rĩrĩ kũreherwo. Wa mutumia wa pastor ndarĩ mĩhang'o mĩingĩ. Ndarĩ mĩhang'o Korwo bithi. Niĩ ndĩkuo, thiĩi kũu kũu mũtingĩaga mũndũ. Rĩu niĩ ndamenyerete rĩrĩ nĩ shopping. Kembia thiĩ gũra. Nĩ nguo kembia thiĩ. Nĩ njuĩrĩ kila kĩndũ mwana arwara kembia. Rĩu nĩ niĩ ndĩika. Do you know niĩ he hĩndĩ ndathire akwa immediately nĩ ndathire na ngiri supermarket ngĩrigwo ngiri yagũra indo igĩrĩ atĩa. Tondũ rĩu nĩ niĩ nĩ yakwa rĩu ndambĩrĩirie kũruta. Nginya nĩ wambia gũturwo. Ĩ, nĩ ndambĩrĩirie kũruta, yani ũratara nĩ tũindo twĩrĩ tũtatũ ngiri. No hĩndĩ ĩyo ngĩheo icio twendi kana 10 rĩ, rĩu kwanza ndathiaga ngoya kĩrĩa kĩnene pa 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 cihũre. Tondũ ndiarĩ na ruo rũu rwa mbia na ndioĩ gwetha. Nĩkĩo ũrona ndathi na ngiri supermarket ngarigwo nginya ndorage kana ũguo mandĩkĩte price nĩ ma, ngekaga mathabu itanathiĩ harĩa counter-inĩ. So that was a very big challenge ũhoro wĩgiĩ finance. Tondũ nĩwona niĩ ndiakwĩra ndarĩ wa kũreherwo, rĩu nĩ niĩ ndambĩrĩria. Ndambĩrĩria ndambĩrĩria. No ingĩga catch up nĩ ndagĩire na ihinda irĩkũ iritũ mũno tondũ rĩu nĩwona wĩra nĩ mwerũ. It was a difference of 3 months. No igua ahingũra mweri wa 3 na nĩ akua mweri wa 5. Even it's not three. It's a, nĩ 22. Wĩra ũcio nĩ mwerũ. Ndiũĩ, mi sijui. Ona ndwatindanagĩra naguo. Ũtagĩtindanagĩra naguo. Tio mawĩra ma thuri. Nĩwona ndiatindanagĩra naguo tondũ niĩ menyerete kukaa chini, remote control gĩbindi na kũrera ciana. Rĩu haha no na mũirĩtu wa wĩra hau. Haha no wambia kũ lose Rĩu nginya nĩ weight. ndambĩrĩria Ngai rĩu makarigwo Ngai nyuma nĩ ngũtobora ma. Afu no menya mũndũ ahitagwo nĩ reality andũ mainũka mathiko mathiĩ. Yes, mainũka mainũka. Nginya arĩa matigwo atĩ nĩ gũgũikaria andũ matiĩtũra kũu. We, tondũ sister yakwa nĩ okire nĩ aikarire almost 2 weeks, acokire agĩthiĩ. Rĩu ndarĩ na hard time ĩrĩa ũtarĩ wona. At least nĩ ndonaga mũndũ wa kwaria hau tũkarangia akani encourage, no ndangĩatũhire kũu gwakwa forever. Ena gwake na ena ciana ciake. Nĩ akinyire handũ agĩthiĩ. Rĩu bedroom nĩyo ndambire ngĩthama, ngĩmĩthama piũ. Ndathiaga ũguo ndona nguo ciake ũguo ngona ta ndĩramuona. Rĩu yambindire ngĩthiĩ sitting room. Ndakomaga gĩtĩ-inĩ rĩ sitting room. No menya gĩtanda-inĩ nĩ mwamenyanĩte nake because he is your spouse. Yeah, sure. No rĩu hau ũrathiĩ ũgakoma wĩ ika, yani ũkona ai ndũrĩ sawa. Rĩu nĩ ndakoma sitting room ihinda iraihu mũno mũno mũno. Our friend Muigai wa Njoroge na Kĩgia wa Kamau, atumia ao nĩ arata akwa. Nĩ ambindire ndĩmacie ngĩmera niĩ ũhoro wa bedroom no wanemire. Nĩ mokire gwakwa, we prayed, tũkĩhoya, tũkĩrĩanĩra. They gave me advice, ruta nguo icio citwarĩre kwa andũ matehotete. In fact, that what I did. Nguo ciothe cia mũthuri wakwa nĩ ndaciheanire, iratũ, gĩtanda harĩa ndaigĩte makĩnjĩra garũranie mwena ũyũ. No menya no gwetherera wagĩrĩru wone kana maũndũ nĩ megwĩka atĩa, garũra mwena ũyũ tuone kĩ kĩ. But nĩ ndathire ũguo ngĩhiraga ngĩhiraga, ngĩamba ngĩeheria any document ĩmũhucĩte, okorwo nĩ mbica, kila kĩndũ. Nĩ acokire hau agĩtuĩka mũini. Nĩ ndakwĩra nĩ acokire agĩtuĩka mũini. Nĩ arĩ na cassette radio, cassette ciake, ma VCD ciothe kĩamba ngĩcihitha biũ biũ, ndiendaga gũciona hakuhĩ na. Yes, so that is the big challenge ya finance. The other thing nĩ grief, grief and loss. Grief ĩno niĩ ndimenyaga ĩgathira rĩ, tondũ niĩ nĩ njikarangaga ũguo ngamwĩciria ũguo. Kwanza ingĩkorwo ngĩgerera ka situation karĩa I need somebody to come close to me, ngerie kũmwĩra what I'm going through. Kana ona gathĩna ka mbeca ũkona. Gathĩna ka That man mbia. would have sorted it out very fast. Haya, gathĩna ga ciana, because I have two big boys and one girl. Karigwo ko mũthuri ũyũ e muoyo rĩ, ĩndangĩrĩ haha, nĩ tũngĩra share this idea and this idea, tũmenye ũrĩa tũgwĩka. For now gũtirĩ mũndũ ũngĩ share, because you don't know whom you are sharing to. True. It's your enemy. Ta rĩngĩ ũrĩa ũkũmwĩra egũka mũthũkie makĩria, because you don't know what she or he is after. So grief and loss nĩ ikaraga mũno, nĩ ikaraga mũno, but So you're still grieving? Yes, but still it depends na wendo ũrĩa mwarĩ naguo na mũthuri wa. Ah, nĩguo It ũtũmaga depends. mũcakae ihinda Yes. iraya. In fact, my friend, my friend anjĩrire nĩ akenaga gĩkuũ kĩa mũthuri wake. Yes. Nĩ akenaga So gĩkuũ he mũthuri never wake? Yes, ndagribire we, because the husband was, arĩ mũthuri mũru biũ, atĩ ona nĩ oragia ndagoke aikarange rĩrĩa niĩ ndĩrathiĩ kũgĩra wakwa, tondũ nĩ ndĩramwethaga ngamwaga. So mũtumia ũcio, nĩguo ndĩrakwĩra grieving is very different. Mũtumia ũcio nĩ anjĩrire we nĩ akenire mũno nĩ mũthuri wake gũkua, na in fact hingo ya mathiko nĩ atongoragia nyĩmbo mebathi-inĩ magĩthiĩ. Nĩ ahakaga atĩa, arindaga nyĩmbo na ndarama, aya angĩ mageka atĩa, makabaka. Nĩ situation ĩrĩa maikaranĩtie na mũthuri wake. Ona anjĩraga ona tarumbeta ĩngĩhuhwo, mũthuri ũcio wake ndagokĩra, nĩ ũrĩa amũthimindĩire. Niĩ niĩ anjĩraga ũguo ngaigua ta ingĩmũgũtha njũragĩte ngoro, atĩ niĩ ndamũthimindĩire biũ ũndũ na tarumbeta ĩyo yahuhwo mũthuri ũcio ndagokĩra. If you just tell me that lady arĩ na pain ĩigana atĩa. Nĩkĩo ndakwĩra it depends how you treat your spouse, tondũ nĩigua niĩ haha nĩ ruo ndĩna ruo, ũrĩa nĩ gĩkeno na ndũhiũ. So grieving, it depends with the way your relationship mwarĩ nayo na mũtumia waku. Koguo mũthĩ ũyũ nĩ ũthiaga ũkaririkana nginya kaũndũ akwĩrire? Yes. Ũria what ndarĩ gũkũ. Niĩ mandirikanaga kwanza mũthuri wakwa angĩathire handũ, ĩndĩ ũmenya athuri nĩ maumagaraga magathiĩ kũrĩa mbũri na athuri aya. Mũthuri wakwa no nginya angĩandeheire guoko. My goodness, Ngai. Guoko ona rĩrĩa amenyaga twahĩtania rĩ, agathiĩ akacambia akarehe guoko, tondũ nĩ ndendete nyama mũno. Wakiragia na guoko? Ĩni, na guoko nyama. Rĩu ngamwĩta, "Rĩu baby, tondũ nyama nĩ yoka rĩ," nĩ amenyete gaka katumia harĩa Nyama nĩ kendete kendete. Nĩ nyama. Rĩu okaga ndehera, ngera Ngai nĩ wega, ngaikara thĩ ona ngariganĩrwo nĩ tũkũhĩtanĩtie Ngai. Rĩu thaa ici rĩ, eku tarĩ ho wa kũndehera nyama na gũtirĩ kĩndũ kĩega. Yes, no. No ngĩreherwo nyama no mũĩ. Yes. Ndĩngĩbitia. Yeah. Na gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kũreherwo, you feel so appreciated. Ti atĩ ndũngĩaga mbia cia kũgũra, you can go and buy, but karĩa gakũreherwo you feel, ah, it's so loved, ũkaigua so appreciated. No rĩu rĩ, nyama ĩyo rĩ, you see. So nĩguo ndakwĩra ũhoro wa grieving, it's very different. The other thing, barozi rĩ, loneliness. Those are the challenges that we do Goodness. pass through. Loneliness, ta rĩu he kahinda ndĩraikarĩte nyũmba ũguo, I was all alone. My daughter e cukuru. By the way, she is Faith Njeri, she is in form 3. Utumishi Girls. Next year ndĩragĩthiĩ form 4. And I'm hoping God nĩ akũmũka wega agagĩthiĩ university cia nja. Yeah, Ngai ena It's hinya. possible. Yes. Ah, ciana citirĩ kuo. Mwanake wakwa second born nĩ anyitagĩrĩra wĩra-inĩ, and the first born, my first born nĩ atuĩkire so depressed till now. How old is he? He is now 23. 23. Since the father passed, nĩ atuĩkire na depression. We twĩragwo atĩrĩrĩ, kĩmwana gĩkũrũ na ithe. Did is that no menya first born rĩ, no atigagĩrwo role ya mũciĩ ũcio. Atĩ rĩrĩa baba wao atarĩ kuo no ũrũgamaga ithenya-inĩ. Koguo andũ acio nĩ mahutagio na and then baba wanyu akua wĩyũĩ wega. So ũngĩaga gũtĩkwo through actually niĩ ndiendaga kũ assume no ndiĩciragia he counseling enough. Yeah, Ya cancel mũndũ akuĩrĩirwo. Hatirĩ. Yes, nĩ ũgũ cancel. Na wa cancel rĩ, we mwenyewe nĩwe ũkũ decide rĩ. Na kũ decide kũu no ũgerie kũ decide na kũreme. That is it. Tondũ you see the son, now this is the 7 year kuma mũthuri wakwa akua. He is in depression even right now. He has mental illness tondũ depression ĩgũthaga mũtwe, hakiri, rĩu ĩgĩka atĩ ĩgĩ cause nginya mental illness. Rĩu I was so lonely tondũ I don't have a husband to share with whatever my son is going through. True. I have shared a lot with many friends, but marathi magatwara ndeto negatively. In fact, there is a lady augire atĩrĩrĩ, tondũ nĩ ndarĩ na atumia gwitũ kanitha mokĩte kũnjerera because of the kid. True. Agĩpressure acio angĩ akĩmera atĩrĩrĩ, mũrathi kuona mũtumia, mũrathi kuona Kate na mwana wake nĩ mũrimũ wa kwĩyendera. I felt very bad. Nĩ mũrimũ wa kwĩyendera. Baro the depression, ndiũĩ kana angĩkorwo nĩ ũrĩ wanona mũndũ with I have handled depression. cases cia depression na nginya ingĩ severe igatuĩka bipolar. Yeah. So rĩrĩa ũraigua mũndũ arauga nĩ mũrimũ wa kwĩyendera rĩ, I felt very bad. And I know depression nĩ kĩndũ kĩũru. Mental illness is very bad. Mwana ũcio no aikare ũguo atheke, wona atheka. Actually he hĩndĩ thirikari ĩrĩga kwanĩrĩra mental illness is a national, almost Disaster. a national disaster. Tondũ andũ aingĩ nĩ ũrona ta me sawa. Actually post COVID, kuma hĩndĩ ya COVID, so many people were affected nĩ ũndũ wa mawĩra gũthira na kĩ. Koguo Na andũ nĩ ndigano matuĩkire tondũ That is it. atumia nĩ matiganire nĩ kwaga mbia, angĩ magĩthiĩ maica mao magĩka That is atĩa. it. So this thing It is only mũndũ wĩna mũndũ ũhana ũguo ũcio nowe ũngĩ understand depression nĩkĩ. So nĩ ngoretwo na journey concerning my son, of which I have tried my level best, ngamũtwara Mathari Hospital, counseling, agathiĩ nginya rehab. I've tried my level best, yeah, but still no changes. Rĩu nona rĩmwe tũikaraga nake nyũmba, rĩmwe nĩ auma, nĩ athiĩ, no athiĩ like a one week itoĩ kũrĩa mũndũ mwana arĩ. That is now bipolar. You see, tondũ ndana anathiĩ nginya ngariboti kĩrĩa borithi borithi borithi, ngĩnoga rĩu kũriboti tondũ nĩ athiĩ nĩ lost child, agacoka agoka, lost child, but agacoka Agoka. Agoka. So you have nobody to share with. I shared. Your husband I korwo shared eho. with friends, but for now, my husband, if he could have been there, nona at least tondũ nĩ arĩ mũgĩrĩru na maũndũ maya rĩ, nĩ angĩamenyire what to do and what to do not to do. You see me, and now I'm all alone. I'm trying my level best, athi Mathare, counseling, I give him the best, but the child still now is so depressed. Ĩndĩ kũrĩa nĩ athiaga agathiĩ agatũmwo nani, I feel that depression because tondũ mwana wĩciarĩire. Actually rĩu mwana ũcio arakũririkania ithe. Yes, akandirikania ithe. Na by the way, nĩ oyaga nginya mbica ya ithe ũũ, akamĩrora, akamĩrora. Na kwĩ hĩndĩ tondũ nĩ ndacokire ngĩmĩcuria mbica ya mũthuri wakwa, ũkona nĩ amĩcururia, nĩ athiĩ nayo ũrĩrĩ, agakoma, akoma rĩ, mbica ĩ haha kando na haha ĩ kando. So maũndũ maya ma mental illness na depression rĩ, no nyende thirikari ĩmarore wega tondũ I have spent a lot of money with that kid ngĩgeria ũrĩa mwana ũcio ekwana wagĩrĩru wa meciria. Nona so how government mangĩrora marore wega rĩ, it's no tũkene tondũ nona nĩ ti kwenda. True. Nĩ tondũ wa gĩkuũ kĩrĩa aremwo nĩ gũ control grief ya mo affect meciria. Actually tiwe wiki. I have so many cases ihana ũguo na nĩ wega andũ thĩinĩ wa society, nĩ wega andũ mbere ya mũndũ agũtuĩrĩire cira Yeah, akũ judge. Anga nĩ wega akamba gũthuthuria. And that's why it is always good to speak. No noguo waria warĩtie rĩ, rĩmwe nĩ wega kwĩra andũ tondũ andũ ndimenyaga nĩ society itũ nĩ njũru mũno. The society So judgmental. Ĩgũkuaga ũru. Ĩngĩ ĩgagũthekerera, ĩgakena. That's it. Nĩ ũrĩa mwana waku ũreka atĩa Ona gũkĩrĩ arahĩtũkĩra. Mũndũ ũkenaga nĩ ũguo Yes. wagĩrĩirwo. Mekuo makenaga makarigwo onao no mahĩtũkĩre the same same. Ta rĩu niĩ itakĩũĩ mũthuri wakwa na waku ndiũĩ. Kwanza rĩu mahĩtia manene Na nona nĩ akuĩrĩirwo nĩ ndekorire. mũthuri, ũgacoka ũkeiga wega. Yes. Nĩ kuga atumia nĩ mũthuri wakwa nĩ ekũmũiya. Rĩu rĩ ndwagĩũka harĩa ho, that is another challenge. Yes, niĩ atumia arĩa twarĩ nao ndũgũ aingĩ, ndauga aingĩ ti othe, na mena athuri nĩ manjehereire. Arĩa twathiaga twĩ couple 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 couple, tũrĩ othe tũgathiĩ tũgakena tũgakena na athuri aitũ na atumia aitũ tũkainũka, most of them nĩ manjehereire. In fact, ona ũmwe nĩ aconfessire akiuga, "Ũyũ Kate, niĩ rĩ ndikwenda ciara cira yake mũthuri, no oe mũthuri." Rĩu gwatuĩkire niĩ no njoe mũthuri Kwanza wake. wekĩra wega nĩ Nĩwona? baba njũru. No njoe mũthuri Wehaka wake. tũmĩkabu twaku ahana wega, ũyũ nĩ egũtũiyĩra thuri ũyũ. Niĩ in fact kaũndũ kau nĩ kandurire tondũ ona 3 months ndĩathirĩte na nĩambĩrĩria kuga ũguo. 3 months ndirĩ ndĩrahona ngoro, nĩ auga ũguo atĩ nĩ nguoya mũthuri, ona ti mũthuri wake anjoe, niĩ nĩ niĩ nguoya. No atikabange augire mũthuri wake nĩ arona nĩ akũnjoya, hau nĩ ũndũ ũngĩ. Rĩu kũratuĩka niĩ nĩ niĩ ngwĩka. Gwathũka o rĩmwe nĩ gũkuĩrwo. Hey, ka challenge kau nginya makanitha-inĩ you are being separated from the married k ladies. Matiendaga mu interrupt nao mũno kana mũceranĩre nao tondũ nĩ ũkuoya athuri ao. In fact, even you don't have that taste tondũ wĩciragia the other, the other. Ona ũyũ, tondũ nĩ twĩtĩkĩrĩtio kũ date na kũhika rĩ, wĩyũragia atĩrĩrĩ, ũyũ woka mũtũrĩre-inĩ waku rĩ, egũkorwo ahana atĩa? Ĩ angĩaga kũ meet quality cia ũrĩa Yes. Nĩ arĩtũmaga ngakira ũguo anyarira ngaririkana ũrĩa. Karirikana ũguo. Is this man after, is he after whatever you has, gakari karĩa wĩnako, cukuru ta ĩyo ndĩnayo ndatigĩirwo nĩ mũthuri wakwa, kanyũmba ta kau? Because nowadays, and I'm sorry to say so, ũrona rĩrĩ athuri aingĩ marenda mũtumia wĩna indo, marenda gũtuĩka kamũbugo. Na ndiũĩ kana barozi nĩ ũchunguzĩte tũmaũndũ tũu. Ĩ? Niĩ ndĩrona ũru kana Marika rĩrĩ ritũ rĩ rĩrĩ o hatĩka-inĩ narĩo rĩrenda mũndũ ũrĩmĩtie. Yes. Ũkona mũthuri ũcio egũka ahandore agerie taranyingĩria box ũguo tondũ nĩona gakari kanyũmba, nĩona nĩ ndĩhumbĩte wega, kamenya niĩ ngũhenia ngũhenia mũtumia ũyũ aingĩre box. Na hau nĩho njĩraga atumia a ndigwa, mwĩmenyererei, na nĩ ndĩmeraga indo icio watigĩrwo nĩ mũthuri waku nĩ ciaku na ciana ciaku. True. Ti cio ũyũ ũroka. Ũyũ ũroka rĩ, nĩ wĩtĩkĩrĩtio nĩ ma thiĩi mũgethe nake na kũu gwaku kũrĩa wakĩirwo nĩ mũthuri waku, ndũkarehe mũthuri ũcio. Hau nĩho atumia aingĩ mamĩkaga mistake. Kũu nĩ gwaku na ciana ciaku. Yes, atumia aingĩ mamĩkaga mistake tondũ you are lonely, nĩ wona kĩenda gĩa kũrĩrĩra rĩu na ndũĩ kĩenda gĩkĩ kana nĩ fake kana nĩ original, ũkamũrehe gwaku nyũmba. That is very wrong, atumia, that is very wrong. Kũu gwaku watigĩirwo nĩ gwaku na ciana ciaku. Ũyũ ũroka mwĩre atĩrĩrĩ, nĩ tũthiĩ tũgakombore angĩkorwo ndarĩ na mbia mbia cia gũgwakĩra nyũmba cia gũkombora citirĩ kuo, ĩni nĩguo akĩonanie seriousness, yeah? Na kũhotekeka nginya akũgũre thikũ ici tondũ wa loneliness ĩrĩa twĩnayo, ũraingĩra pu tondũ nĩ wakĩona kĩanda gĩa kũrĩrĩra. So atumia, please, niĩ kwanza hau ha mũciĩ nĩ ingĩigua mũtumia arehete mũthuri kũu gwake atĩ ikarage kuo gĩtanda kĩrĩa mũrakoma na mũthuri waku na TV ena remote ũguo, that is very bad. Kinya ũrona ta mũthuri ũrĩa aramuona. That is very bad, na nĩguo marenda. So atumia a ndigwa, wona mũndũ nĩ wĩtĩkĩrĩtio, but kwa hiyo boma yako yenye na mume wako ule mwenye alifariki, no nĩ ya ciana ciaku, ona nĩ ũmĩtigaga ũgatigĩra ciana ciaku, you go and start another new life. True. Yes, tondũ nĩ tũrahenio. Ĩ? Hau nĩ hau nĩ marore marore mũno. Gwa kahinda karaya matukũ-inĩ mathiangu, andũ mangĩakire nyũmba matiakorogaga, mamĩtigaga ĩrĩ tĩri thĩinĩ wa floor. Magĩũka macenjetie ũrĩa mĩaka yathiaga o nginya makĩanjia gũkoroga floor. Ũndũ ũyũ ndũikarire mũno matataũkĩirwo nĩ njĩra ĩngĩ ya gũtũma floor ĩnyorokio na ĩhakwo lead oxide na makĩona ta yathakara, no maikaikara magĩciria nga tiles nĩ cingĩatũmire floor ĩyo ĩgeme ona makĩria. No marora floor ĩyo matiaiganĩrire nĩ kuona harĩ ũthaka wagĩte wa mahũa na kĩndũ gĩtekwenyũkanga ona kĩngĩnyihia heho nĩ ũndũ wa ciana na andũ akũrũ. Rĩu ĩtĩkia kana ũrege, hau nĩho mataũkĩirwo. mataũkĩirwo nĩ wega wa gwĩkĩra terazo floor-inĩ ciothe, corridor-inĩ, stairs, flat roof igũrũ, cioro, riko, bafu na nja na kũngĩ kũingĩ. O rĩmwe makĩona gwathakara, ngoro ciao ikĩiganĩra. Na nĩkĩo rĩu Express Terrazzo Center Bypass ĩrĩ haha nĩguo gũkinyanĩria itanya rĩaku harĩ wĩkĩri wa terrazzo floor-inĩ ya nyũmba ĩyo ũraka guothe bũrũri-inĩ. Mabundi maitũ nĩ mohĩgĩrĩire harĩ wĩkĩri wa terrazzo na ũbacĩrĩri mũnene magĩtũmĩra materials cia gĩkĩro kĩa igũrũ nĩguo gũtigĩrĩra wendi wa ngoro yaku nĩ wahinga. Express Terrazzo Center Bypass tũkwendagĩria materials na tũgagwĩkĩra installations. Tũcerere Ruiru Bypass ya Kamakis harĩa Karũgũrũ wahĩtũka RFH Hospital kana ũtũhũrĩre thimũ 0798 333 000. Haya, another thing nĩ ũhoro wa indo ici ciatigwo nĩ mũkui about the family. Haha nĩ hakoretwo na thĩna mũingĩ mũno mũno mũno. Kũrĩa kwa mũthuri. Kwa mũthuri. Mũthuri nĩ acio nĩ akua. Nĩ ararĩ na property. Kũrĩa kwa mũthuri nĩ marenda indo icio. Na ndona mũtumia ũyũ wakuĩrwo rĩ, ena ciana. So niĩ nĩ njĩraga atumia atĩrĩrĩ, angĩkorwo wĩna ma nĩ wahikio nĩ mũthuri waku, go for the certificate. Yes, marriage certificate. Security. Yes, that is security. To nginya wĩke ũhiki nĩ ũgũthiĩ kũrĩa Sheria House. Mũrĩhe kĩrĩa mũrarĩha, gwĩkwo search kĩ kĩ kĩ. You have your Kĩrahinga ritho ũguo. Yes. Certificate nĩ ĩroiga. Nĩ ĩroiga, we nĩwe. Ngoretwo ndĩ waku. Yes. Mĩaka ĩyo yothe. Yo mĩaka yothe. Tondũ ũrakora tondũ matirĩ na certificate ya kuga ũyũ nĩwe mũthuri wakwa. Atumia arĩa family ĩgoka ĩka grab indo. Ya grab indo rĩ, ũgatigwo ũtarĩ onake. Depression ndĩngĩra. Ndĩngĩra. You see? Na nĩ njũĩ nĩ ũkoretwo na kesi nyingĩ cia atumia Yes. matunyĩtwo indo. Ona kwĩ meragwo umagare ũthiĩ. Ndĩrakwĩra ona ũtathikĩ. Mathiko nĩ gũka ũgoka. Hey! Niĩ mũtumia mũrata wakwa reke ngwĩre barozi igĩrĩ. Ekire ũũ mũthuri ũyũ nĩ akua. E harĩa irima-inĩ akĩrwo tĩri nĩ ũtuĩke tĩri. Ma brother na sister macokete nyũmba. Bunja kuburi. Kamũkũnji. Bunja kuburi. Ĩno ya mũkui. Nĩ mathi mapia kũrĩa nĩ monekana me Na mathiko. monaga o rĩrĩ. Ĩ? Monaga o taitũ. Monaga o taitũ na kĩ. Do you know o rĩrĩa ũrauga tĩri ũtuĩke tĩri ũkĩrĩra ũgĩikia. Ma brothers ma mũthuri acio ngari-inĩ nginya gwaku nyũmba. Bunja kuburi. Indo ciothe. After mathiko mũtumia ũcio athire agĩkora athi kũhingũra kuburi hatirĩ. Aingĩrire akĩgũa. Yani nginya fridge nginya nguo ũrakua cia kĩbarothi. Nginya thaburia tondũ athire agĩkora nginya gĩberi. Ũkarigwo kaĩ ĩno Kenya itũ rĩ ke ĩkoragwo ĩhana atĩa. So it's very wise mũtumia wothe akona marriage certificate. Na mũthuri onake nĩ athuri twĩragai mabarothi. Ndũranjũria nĩkĩ? Nĩkĩ? Athuri nao rĩ mena kampango ga kando nako. Gatakĩrĩ certificate-inĩ. Ndirarega kena kampango ga kando. Nĩwona? Nowe nĩwe ũĩkaine. Ũgakorwo hingo ya mathiko bunjo nĩwe ĩyo. Ũgaconorithia mũkui ũyũ. So athuri kĩrĩa gĩ gĩaku okorwo wĩna mũbango wa kando kana wĩna mũtumia ũngĩ na ndũrenda original amenye rĩ, ndũmũhe gĩkĩ nĩ gĩake, taitũ ĩno nĩ yaku, gacungwa ĩno nĩ yaku, ũyũ ũngĩ nĩ yaku. Nĩguo ona hingo ta ĩno ĩngĩgakinya rĩ, tũtirauga nĩ megũkua. Ona tũkwenda matũre. Nĩ kuga tũrauga maũndũ marĩa mahapenigi. Atĩ ona kũngĩkuo, ũyũ ena indo ciake, ũyũ ena ciake, ũyũ ena ciake. Hatirĩ na mbara. Nona tũmaũndũ tũu. That's a serious advice. Yes, Arũme. athu arũme twĩrage Ndũngĩhota ima. kuga. Na tondũ okorwo nĩ kamũgũnda gataitũ neane. Ĩni. Ĩĩ. Matwĩrage Weherie mbara o rĩmwe. Weherie mbara o rĩmwe. But by the way, this is so serious tondũ I've seen women suffering. Mũthuri ararĩ na indo nyingĩ no mũtumia ũyũ atuĩka broke immediately. Yes. Tondũ indo nĩ cia family. Nĩ cia family. I think atumia haha you need to agree with me nĩ mũgũbatara gwetha security. Mũno. Don't just sit. Yes. Indo nyingĩ mwĩna ũ. No nathiĩ. Kagai kuga atĩ nĩ mũraini ũkoyo atikũĩ gũkũ ithuĩ twakuona. Haya, nĩ twaria ũhoro ũcio wa indo. The other thing nĩ inheritance. Mũno mũno ũhoro ũyũ ndũkoragwo mwena wa Gĩkũyũ, ũkoragwo mwena ũyũ ũngĩ. Ũgakora mũtumia nĩ akua. Na tondũ nĩ akua, kũringana na kabira ĩyo yao rĩ, marenda ũhikio nĩ brother o ũcio. Ĩndũ ũguo nĩ kũrĩ kĩrĩa cihana ũguo ma Na gũkũ- society. Na gũkũ kĩrĩa rĩ, na gũkũ he kũndũ ndathiĩte gwĩtagwo Sori Karungu, Lake Victoria. Hĩndĩ ya mbathi ĩrĩa yoragĩte andũ 40 ya city to city. It happened to be nĩ ndathiaga na kũu. Na ngĩthiĩ mathiko-inĩ ma one of the family, mũthuri akuĩte. Na ngĩrwo atĩrĩrĩ, rĩu tondũ ũrĩa ũrona harĩa nĩ brother ya mũthuri ũcio ũkuĩte, tondũ rĩu we nĩwe wa inherit mũtumia ũyũ automatically. Na koguo nĩkĩo ũramona me hamwe. Ũguo nĩguo gũkũ gũthiaga. Rĩu rĩ, ta njĩra atĩrĩrĩ, niĩ rĩ, ta rĩu ko mũthuri wakwa nĩ arĩ na brother ĩ, njĩrwo ũyũ rĩu nĩwe waku nĩ akũhikia. What is that? Hatirĩ wendo wĩho, no nĩ tondũ wa tũindo tũtũ twatigwo rĩ, ĩkũbidi hikio nĩ brother nĩguo tũindo tũtigathiĩ kũngĩ tũtigwo nao. That is Tũtigwo yes, that is another problem. Ithuĩ twakuĩrwo is another problem. No mũno mũno ũndũ ũcio ndũkoragwo wĩ Gĩkũyũ-inĩ, ũkoragwo na mĩena ĩyo No nĩ ĩngĩ, but- kũgweta tondũ kũrĩ airĩtu aitũ makĩhikĩte ona kũu. But haya, kwanza thikũ ici Agĩkũyũ nĩ athii. Mathiĩte kona ciothe. Ndĩrona nginya barabara ya China ĩgĩakwo. That is it. Ciana iria cia Nginya cia tũmĩcaina. Tũmĩcaina. Mũndũ aremagwo arigagwo gũcagũra nĩ mũthuri nĩ ũrĩkũ tondũ tũmĩcaina tuothe nĩ tũhanaine. Ũkoreherwo ũyũ na ũyũ na ũyũ ni nani? Nĩ ũremirwo nũ? Gĩkũyũ gitũ nĩ gĩathire gĩgĩthiĩ biũ. Haya, another thing nĩ twaria ũhoro wa traditional icio. Another thing is suicidal. Suicidal. Yeah. Idea ya suicidal. Okay. Niĩ ngwĩaria tarĩ niĩ, niĩ he handũ hakinyĩte hau. Ngĩona rĩu mũthuri wakwa Pastor Robert Wambi nĩ athiĩ. Nĩ ndakinya mũico. He barabara itũ he handũ hakoragwo na kĩrima. Nĩ ndakinyĩte hau ngeciria ndĩikie ho. Yeah. Na to niĩ ndĩika nĩ njarangagia na atumia. So idea ĩyo yũkaga ũkona atĩrĩrĩ, you are now useless. You don't have somebody to lean on. Nĩwona? Nĩ watigĩrwo ciana. Ndũĩ kana nĩ ũkona mũndũ ũgakũhĩmbĩria agũtreat ta ũrĩa mũthuri waku agũtreatĩte. So these things of suicidal, it do happens. Niĩ nĩ Ngai wandeithirie. Tondũ niĩ ndakinyire hau o rĩrĩ ndeciria atĩ nĩ ngwĩikia hau na ndierĩte ona ũ. Niĩ ndimenyaga ũrĩa gwathire ngĩona nĩ ndacoka mũciĩ. Na ũhoro ũcio ũgĩthira. The other thing, don't blame andũ because of suicidal. Ndũmenyaga nĩkĩ. Kĩrĩa gĩtũmaga. Ũreciria mũndũ nĩ ahirĩte? Yes. No kumbe ndahirĩte. Yeah, andũ Ona ũndũ ũcio nĩgetha weherere atige kũwĩciria. Ũkona that's the best thing. Nĩkĩo wonaga mũndũ nĩ akora nĩ wecuria no igua mũndũ nĩ ecurĩtie nyũmba. Akaniaikia rũĩ. So that means So these things we should be close to windows so much. Yes, so much. Ũgerie kũmathoma ũkahora, wahota kũmwĩra kaũndũ eherie suicidal thought. Yeah. Rĩu maũndũ mau nĩ wega rĩrĩ widows arĩa mũĩ mũrĩ arĩa a itũũra rĩanyu. Keep visiting them. Gũcera ti ũru. Ona maria no marie tondũ no mekuga nĩ wathi kũu nĩ gũmbanĩte kũu. Cera. Nĩ ũndũ ũgũgĩthiĩ wĩika, nĩ ũgũthiĩ na atumia aigana ũna. Ĩni mũcere, mũtware mahoya mũrie mathĩna maku nĩkĩ tũngĩgũteithia ho. Angĩkorwo nĩ ũgũteithio nĩ Ngai, tondũ he andũ mateithagio nĩ Ngai, ũkona nĩ moya nginya ciana icio nĩ mamarĩhĩra fee. Angĩkorwo kũrarĩ na mathirĩ, matigĩtwo nĩ mũthuri ũcio wakwa, ta niĩ nĩ ndatigĩirwo mathirĩ, but I managed. Mathirĩ marĩa ndakire atĩa, mũthuri wakwa atigĩte. So people should be very close to us. Matikahone o ũrĩa tũngĩoya athuri ao tondũ hau nĩho thĩna. Hau nĩho hakoragwo na thĩna ũrĩa mũnene. So be close to us, twendei. Ta rĩu nĩwona Christmas nĩ hakuhĩ gũkinya. Tũcerere. Barozi ũka kũrĩa gwitũ JCM. Kana gĩkundi gĩkĩ gĩakwa ngoragwo nakĩo gĩtagwo Victors of Faith. Ũnjũrie nĩ mũtumia ũrĩkũ ũrona wĩna gathĩna. Oya mwana wake mũthomithie. Okorwo nĩ shopping ta ĩyo ya irio, matwarĩre irio. Nguo, mahumbe, kwĩna nguo cia raithi kũrĩa Gĩkomba. At least tũkahumbĩka thoni cia atumia aya. Yes, tondũ atumia mena thĩna mũno. Ũrakora nginya rĩu atumia a ndigwa makauma wega-inĩ wa Ngai. Magathiĩ gwetha mũtu na njĩra ĩngĩ. Ũgakora nĩ agĩa ihu rĩngĩ. Na nĩ arũgwo nĩ ũyũ mwene ihu. Tondũ nĩ athire wĩra nĩ kwaga, ibarũa nĩ ciagire. Rĩu akona atĩrĩrĩ, niĩ reke thiĩ ngethe na njĩra ĩngĩ mbia. But nĩwona njĩra ĩyo ningĩ etha nayo ndĩnamũteithia. Nĩ kuongerera yongerera mathĩna mangĩ tondũ mwana nĩ oka. Although mwana nĩ nĩ baraka, but it was not how we Ndarabangĩte. Ndarabangĩte ũhoro ũrĩkũ, ũhoro ũcio, no nĩ tondũ wa mathĩna. Nĩguo ndauga mũtikanjanjigi mũndũ ũrĩa areka. Mwĩte thĩ, ũmwĩre ng'ania na ng'ania, nĩ ndĩrona nĩ ũreka ũndũ ũtarĩ mwega rĩ, thĩna nĩkĩ? Akumbũrĩre, akumbũrĩra ĩndĩ ũkũhota kũmũ guide, ũmwĩre tiga gwĩka ũũ na ũũ, nĩ ngũgũteithia hana. Ĩĩ. So hau nĩ mũrore mũno mũno mũno. Haya, rĩu barozi, ũhoro ũrĩa ũngĩ ũratũkumba thaa ici nĩ remarrying. Remarrying nĩ ũrakora atumia aingĩ a ndigwa ta niĩ, kĩa example, ta niĩ, Ngai nĩ anyonekanĩra, nĩ ndona mũndũ, nĩ ndona mũthuri ũrĩa ũrĩa ndĩrenda, no gũthiĩ kwĩra aciari nĩ marega. Marenda ũikare wĩ wiki. Kaũndũ gaka it's nĩ kaingĩ mũno mũno. It's not the first time, not the second time ngoretwo nako. Mwaharĩrie maũndũ mothe mothe, watwara mwanake mwena ũrĩa wa mũthuri kana wa mũtumia, makarega. Barozi, tũgwĩka atĩa na nĩ wonire mũthuri? Marenda ũtũre Tufanye ũguo. nini? Marenda njikare ũguo? Why? Na kĩrĩkanĩro kĩenyewe nĩ kiugĩte ndona mũndũ nĩ Ndũgirĩtio. njĩtĩkĩrĩtio kũgĩa, ndigĩrĩtio. Na rĩu maratuohera kĩ? Hau niho hena thĩna ũrĩa mũnene. Tũrĩ ohe biũ. Tũrĩ ohe no kerwo ndũkanahike. No ndatuĩria ngona atĩrĩrĩ, nĩ tũindo tũtũ mara protect, no mara protect with the wrong way. Ona kaba oke akĩnjĩre indo ici nĩcio tũretigĩra citikoywo nĩ ũyũ, tũmenye ũrĩa tũgũgĩcenjia indo, tũkĩandĩke marĩtwa ma mwana ĩ. Niĩ thiĩ ngĩhike kũrĩa itarĩ kĩndũ? Tondũ nĩwamenya kĩna mwana waku rĩ, kĩna mwana ũrĩ o wakwa. Sawa. Yes, no kĩrĩ thĩinĩ wakwa rĩ, no no twahikania nake marriage Kũhĩngĩcwo. gĩgũtuĩka gĩ gwake nĩ kũhĩngĩca. So kaũndũ kau nĩ tũraturwo mũno mũno mũno. Twĩreima ũrĩa mũrenda twĩke, tondũ tũtigũikara ũũ nginya mĩaka itũ ikinye Eh, 50 ti 30. wega, mũrĩ anini. Tũrĩ anini. It's too young. Tũrĩ anini mũno mũno mũno. Rĩu Ngai nĩ atuonekana. Arabu he andũ angĩ, barozi, athuri aya ndigwa mekũ? Tondũ tũtiramona, nĩ matwĩre ta nĩ matũcokerie kũrĩa mathire. Ah, nĩ maiyirwo nĩ slay queen. Rĩu maiywo nĩ cirĩkũ? Nĩ ithuĩ marenda tũthiĩ kũ? Ũtwĩra rĩu. Marenda ithuĩ tũthiĩ kũ? Tondũ o nĩ andigwa, nĩ marĩ na ciana. Mbere nĩ harĩ hetana athuri ndigwa kuona magĩtĩkĩra nginya kũrũgama matiendaga kũmenyeka. Ona niĩ gĩkundi gĩakwa gĩa atumia a ndigwa kĩa JCM rĩ, ngoragwo na athuri erĩ tu. Makire ũguo atĩ niĩ ndienda kũmenyeka ndĩ wa ndigwa niĩ. Rĩu rĩ. Kĩathi mathire ũguo. Nĩ meyumĩrie nĩguo rĩrĩ tũmone ona ithuĩ tũkĩhingĩre. Tondũ ona ningĩ ti wega gũthiĩ kuoya barozi na mũtumia wake. That's true. Nĩ ndathi nĩ ndathũkia gwaku, na gũthũkia kwene kĩu nĩ gĩkuũ ndeĩtĩria. Athuri a ndigwa harĩa mũrĩ, mũcere kũrĩa JCM, kwĩna atumia aingĩ a ndigwa, including me. Nĩ tũrarĩra mũno nĩ athuri a ndigwa kũrĩa mwathire. Na ithuĩ tũrĩ oho, ũkai. We nĩ ũrenda mũndũ? Yes. Ngũkĩaga kwenda nĩkĩ itagagĩtũra ũguo forever? Ĩni, ngĩtĩkĩrĩtio nĩ Bibilia. Yes, na ndĩrĩ o mũnini. Nĩ mwaigua ũhoro ũcio? Ũguo ndakinyĩtie, ngwĩciria nĩkinyĩtie 45 bado. Ndikinyĩtie 45. Ndikinyĩtie 45. Ndĩrĩ o mũnini. Between 35 to 45 hau Yes, gatagatĩ. yes. Rĩu niĩ Ngai angĩkanyonekanĩra nĩ ngakena. Yes. Na tũtirenda jokers. Ĩĩ, jokers, jokers nĩo aingĩ piũ piũ piũ, jokers. Nĩmoĩ tũtindaga nao gũkũ. Ndĩngĩra ti kũma-connect ngaremwo. Irakarakara rĩu. Jokers ndio wengi sana sana sana. Kabisa. Rĩu wow. So that is one of the challenges. That is one of the challenges. Arabu he kiugo ngwendaga tũthome na nĩ kĩngĩariganĩra. Wow. Tũgĩthoma nĩ ũndũ wa mahinda, ndĩrona nĩ ngĩrwo nĩ producer ndũre mathaa. Rĩrĩa Haya. rĩrĩa mũthuri wakwa akuire rĩ, nĩ ndeyũririe ciũria nyingĩ mũno, ngĩhana ta ndamena Ngai. Ona nĩ ndaugaga gũtirĩ Ngai, tondũ nĩ andunya mũthuri wakwa at this young age, ndĩna ciana. No he maandĩko ndatũmĩirwo nĩ mũtumia mwenzangu wakwĩrĩirwo nĩ mũthuriwe, na me Isaia 45 mũhari wa 7. Kethoma. Tathomera. Niĩ nĩ niĩ nyũmbaga ũtheri na ngomba nduma. No niĩ ndehithagia kĩrathimo na mũthiro. Niĩ Mwathani nĩ niĩ njĩkaga maũndũ macio macio mothe. Mothe. Rĩu kiugo gĩkĩ, barozi rĩ, nĩ kĩanjĩkĩrire hinya, ngĩmenya atĩrĩrĩ, atĩ niĩ nĩ niĩ Ngai ndehaga ũtheri. Ta thaa ici nĩ mũthenya, nĩ arehe ũtheri. Gwatuka rĩ, no egwĩka atĩa? Ekũrehe. Ekũrehe nduma. Ngĩ-interpret ngĩĩra atĩrĩrĩ, we nowe aheanaga muoyo na nowe arehaga kĩ gĩkuũ. Rĩrĩa ũndũ ũcio wanyingĩrire meciria-inĩ makwa, ngĩmenya Ngai nĩ arehaga ũtheri na akarehe nduma. At least ngoro yakwa nĩ yambire nĩ gũcokwo nĩ thayũ. Na hena maandĩko mangĩ bado barozi ndĩrenda ũtũthome. Ah, Thama 22. Thama na gĩthweri ĩtagwo atĩa? Exodus. Exodus nĩ gĩthũngũ. Thama 22 22. Yes. Ya, tathomera. Mũtikananyamarie mũtumia wa ndigwa kana mwana wa ngoriai. Ngoriai. Mũngĩmanyamaria Ĩĩ. nao mangaĩre rĩ, ndirĩ hĩndĩ itakaigua gũkaya kwao. Yes. Nĩngarakara na ndĩmũũragithie mbaara-inĩ, Ĩĩ. nao atumia anyu matuĩke a ndigwa, na ciana cianyu itigwo itarĩ na maithe. Hau translation ĩyo wamĩnyita atĩa barozi? We wamĩnyita atĩa? Aka nĩkĩo atumia athuri a ndigwa makĩmwĩtigĩrĩte tondũ o hao hatiragwetwo makona ndahota kwaga gũtuĩka serious na mũndũ ũyũ ndĩmũthakie na nĩ wona ũrĩa maandĩko maranjĩra. By the way, hau no harachangia tondũ rĩrĩ ona mũthuri wĩna mũtumia rĩ agĩkania ũhoro waku. Yes, tondũ nĩwona hauga atĩrĩrĩ, mangĩkangaĩra ta rĩu niĩ nyitane na mũndũ, mũndũ ũcio rĩ akorwo ti gũka aroka kũnyenda, he kĩrĩa arenda kũrĩ niĩ na ahana ta akĩoya na niĩ ngaĩre Ngai atĩ ndakaĩra Ngai na kĩrĩro kĩu Ngai agĩkĩigue atĩ mũthuri ũyũ rĩ nĩ akamũraga mũtumia wake atigwo arĩa wa ndigwa. It is very powerful. Haha nĩ mũndũ nĩ That means haha mũthuri na mũtumia nĩ mũkanie gũthaka nawe. Nĩ mũbatiĩ nĩ mũkanie gũthaka. Nĩkĩ matahanauga mũtumia haha atĩ nĩ agakua? So Ngai nĩ amenyaga athuri nĩ mokaga gũthaka na atumia a ndigwa. That's why augire ngakũraga mũtumia waku atigwo arĩ wa ndigwa. So nĩ it's very good ona ũkĩndĩti mũtumia wa ndigwa. Tondũ maya nĩ maandĩko tũtirenda athuri makue. Nĩguo. Na nĩkĩo ndathoma maandĩko maya. Yes. Rĩrĩa ũroka kũrĩ niĩ ũramenya wĩ mũthuri na nĩ ũranyenda biũ, be serious. Ndũgoke after kĩrĩa. Ndũgakĩmathomere maandĩko macio ningĩ ndũgamatigakĩigua guoya ningĩ. Ndiramathomerera. O moka kambia na rĩandĩko. Tini haha. Haha nĩ mwathani ũroiga. By the way, nĩwe. Wĩna mũndũ kana ndũrĩ? Na nĩkĩo ndĩrenda rĩrĩ mamenye. Ndirenda makue. Nĩkĩo ndauga matiga tũthome nĩ matigakue. Ndirenda ũkue. Ndona ngwambia na maandĩko. Ndũgagĩkua mbura. Tondũ ndingĩenda ningĩ mũtumia wakwa agĩtigwo tani. Maandĩko rĩmwe rĩ, rĩandĩko rĩu nĩ rĩ very strong. Na ndũngĩrĩrũga atĩ ũtue rĩtirĩ ho. Hatirĩ ho, nĩ rĩandĩkirwo. Rĩakĩandĩkirwo na rĩrĩ ho na rĩgatigara rĩrĩ o ho. Ngwĩciria ndĩkũhe time o ingĩ nĩgetha ũke tũteretange. Nĩguo. No nĩ ngũgwĩtĩkĩria haha mũico ũgwete o kaũndũ kanini in a nutshell, no ndagĩka nini ũgwete tũkĩrĩkĩrĩria ũhoro wa maũndũ marĩa wĩkaga. Andũ aya akwa nao matingĩthũra gũkorwo marĩ supporters aku, gũkorwo marĩ arutwo aku a driving school, tondũ ũngĩgĩa gũ support mũtumia ũkuĩrĩirwo nĩ mũthuri ũteithie ũngĩ. Yes. Rĩu reke njokere marĩtwa njĩtagwo Catherine Ngina rĩrĩa ndaheirwo nĩ mami. Itũra kũrĩa njikaraga manjũĩ Watash. Tash nĩ Watash rĩu nĩ my first born. Ũcio wanyitirwo nĩ mental illness no nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ nĩ njũĩ mũthenya ũmwe nĩ agacoka. Ngai nĩ kũmũririkana. Niĩ ndũgamĩrĩire atumia a ndigwa JCM headquarters na under my bishop, Bishop Ben na Reverend Joy. Aha, na nĩ ndĩ gĩkundi gĩakwa mwanya kĩrĩa tũgĩtaga Victors of Faith, nĩkĩo ngugĩte ndahingũrire rĩrĩa mũthuri wakwa akuire, tondũ nĩ ndagereire kajani kau, ngĩona nĩ wega ngeta atumia arĩa a ndigwa matigĩtwo nĩ athuri ao, ngamahonji tũgekĩrana hinya, toguo ũranihonji thaa ici, tũgekĩrana hinya nao. And apart from that, Ningĩ nĩ njaragĩria atumia a ndigwa, mũndũ ũngĩkorwo hena kaũndũ karamũgia, Ngai nĩ arathiĩ ahotithĩtie, nĩ arathiĩ ahetwo hinya, handũ hangĩkorwo haramũremera, agoka tũkaria ngamwĩra nĩ ũgwĩka ũũ, tiga gwĩka ũũ, gerera njĩra ĩno, tiga kũgerera njĩra ĩno. And the other thing bado driving school ĩyo itũ ĩtagwo The Air Driving School, Air Driving School tũkoragwo Kahawa West, Zimmerman na Gĩthũrai 44. Ngai nĩ ahotithie. Gũthiĩ na mbere na driving school, na nĩ njũĩ maũndũ megũthiĩ o magĩrĩire. Na mangĩhota kũndũmĩra ciana ciao, cigoka kũrĩa, ngona mbia ciakwa, ngahota gũ sustain mũciĩ wakwa, ngahota gũ sustain wĩra ũcio, nĩ ngũcokia ngatho. Ona arĩa me manja wa bũrũri, no manyite arĩa me gũkũ, arĩa matehotete, makamarĩhĩra kũu gwakwa, nani ngona kĩndũ gĩa kũrĩa. Nake ũcio akiuma kũu akauga akauma na kothi, na akamenya atĩ nĩ auma na kothi, nĩ ngũmũteithia. Nĩ ngũheana namba yakwa ya thimũ. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0723531937. Nĩ ngũcokera rĩngĩ, 0723531937. Wahũrĩra namba ĩyo kana one chat, nĩ tũkwaria. Ndeherai ciana cianyu cithome driving school kũrĩa gwitũ twĩtaga The Air Driving School, na tugaga The Air Driving School, nothing but the best. Onawe barothi rĩ, nĩ gũka ũthome rĩngĩ. We ũgwĩtua ndũĩ. Niĩ no njũkire mũthomithie manual. Ĩĩ, manual, by the way, twĩna ngari ya manual. Tondũ rĩu nĩ wakĩmenya. Wĩ automatic rĩu. Bathi nĩ bataire gũthoma manual. Ũka, ũka tũgũthomithie manual. No ndeme nĩ kĩndũ mathaa 2 God is sharp. Ah, nĩ ũgoka. Bata rĩrĩ, ũgwĩtue we ndũĩ ona kĩ, nĩguo tũbia tũu rĩ, tũke gwakwa. No Nĩ wĩra tũretha rĩu. No nĩ ngũmũcerera. Aha, karibu sana. Nĩngũcera na hau nĩgetha ngĩonaga kũrĩa cukuru ĩyo ĩrĩ. Karibu sana sana. Mũthenya ũrĩa ũkuona thimũ yakwa, ũmenye ndĩ njĩra njũkĩte. Wĩ njĩra ũkĩte. Ngagweterera mũno mũno. Rĩu na twerekeire Christmas. Rĩu andũ arĩa maratũthikĩrĩria. Actually nĩ ihinda rĩega mũno rĩa gũthoma. November, December, January, February. That's when a lot of kids megũkorwo makĩrĩkia macukuru, na nĩguo mendaga kũingĩra driving. Mendaga kũingĩra driving. No makorwo na ID. No nginya ũkorwo na ID. Ĩĩ, nĩ moke mathome. Na o twĩkĩrĩkĩire Christmas ũguo rĩ, mũndũ nĩ arore mũtumia wa ndigwa ũrĩa wĩ itũra rĩake. Nĩ mamũcerere. Ona ũngĩmũtwarĩra ga shopping, nĩ agũcokia ngatho na nĩ ũkũrathimwo. Mwerirwo roragai atumia a ndigwa kaingĩ. No andũ maka misquote maandĩko mau, mageciria nĩ kũrora mwena ũcio ũngĩ. Nĩ kũmacerera, kĩrora mahuti mothe. Ti gũcerera na kũu kũngĩ, nĩ gũcerera ũngĩkorwo wĩna gĩa kũrĩa, mũtwarĩre. Ciana ciake cirĩhe school fees. Okorwo nĩ ena nyũmba ararĩha, mũteithie kũrĩha. Yani nawe nĩ ũkũrathimwo. Na nĩ ngũcokia ngatho mũno. No, don't expect anything in return. Wega tuge ũguo. No nĩ njũĩ tũraria na athuri ega. Yani na atumia ega. Na andũ mena No ngoro ũmenye ya Ngai. Ona ũru marĩ o haha. Marĩ o haha. No kuma ũmũthĩ nĩ macenjia. Angĩkorwo mararĩ ũru rĩ, ũru rĩ, tondũ nĩ maigua ũrĩa twaria rĩ, nĩ macenjia na nĩ magĩra mũno. Alright. Tũcokere namba yaku ya thimũ. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0723 531937. Yes. Ndakena mũno nĩ gũkũ-host. Na nĩ ndakena mũno, barothi. Ngai aratũnyitithanirie the right time. Imagine. Niĩ ndaigua driving ĩyo ĩkĩgwetwo, no ũira wa ma, nona rĩrĩ ango ite concentrate na ũndũ ndienda ndinyitaga. Rĩu rĩ, rĩrĩa tũracemanirie rĩ, one thing tũrahota kũmenyana. Handũ onawe mũndũ akĩgwetwo rĩ, nĩ wega mũmenyanĩte na mũndũ, na still ona driving school ĩyo, tondũ ndanagĩkorwo na andũ ndĩrenda gũtũma driving school, ngagĩetha kũndũ kũngĩ. Rĩu tũkĩũaine ithe ndona Ah, ngũkĩmatũma rĩu kũu. Rĩ, nĩ ũkũmatũma Na kũrĩa. ndingĩona andũ akwa haha rĩ, rĩu ithe matiamenya ya driving school nĩ ya mũtumia wĩyumĩtie rũgendo-inĩ rũrũ. Watigirwo nĩ mũthuri wake. Ĩĩ, na nowe wĩyumĩtie. Wetagwo Pastor Robert. By the way, andũ aingĩ a bũrũri wa nja nĩ moĩ Pastor Robert Wambi. Ona nũ ũtamũĩ Kenya? Aingĩ mamũĩ mũno. Again. In fact, nĩ arĩ nginya na group WhatsApp ya andũ a bũrũri wa nja. Ah, wow. Yeah, nĩ arĩ nayo. Ũcio nĩ mũndũ wamenyete maũndũ. Ta rĩu niĩ customer ciakwa 95% aingĩ nĩ a diaspora. 95% nĩ diaspora actually. Again, nĩ wega wĩre atumia arĩa mendete gũkorwo me housewives ta mere nĩ ũngĩgũthirwo nĩ ka depression, nĩ ũndũ wa gũkoragwo mũthuri ara provide maũndũ mothe, andũ ndakũmenya nĩkĩ ekaga, tondũ ndũthiaga wĩra-inĩ hake, akĩinũkagia indo. Rĩu rĩ, nĩ ngwĩra atumia cia housewife maumĩre. Na barozi, atumia aingĩ ti kwenda kwao kwaga kumĩra. Athuri angĩ aingĩ nĩ ngati. No, fight for it. Athuri aingĩ nĩ Be ngati. fighters. Rĩu athuri mũmenye. Kaba wigirwo waku onokorwo ndũtire na mũthuri, but be fight for it. But nĩwona mũthuri ndarenda rĩrĩ, wĩige wĩ akũigĩre, arenda ũtũre hau, ndũkaumane na kũu. No maugaga atĩa? Hena Nĩ ũkuonwo. he handũ mũtoĩ kũhutia. Aca, maugaga no niĩ ndanadina atumia a housewife, maugaga nĩ ũkuma na kũu nja wonwo nĩ arũme, mageciria ũrĩa ũrona hiki na kũu we nĩ ũkuonwo nĩ Na arũme. njĩra ya Rĩu, gũconvince mũthuri ũcio we ĩni, nĩ tũiguaga, nĩ tũhoreragio tũkaigua. Rĩu athuri nĩ metĩkĩrai. Atumia anyu marute Ona wĩra. Kaba wĩre ũrĩa wandĩkĩte mũthuri waku ambe amũrũgamie wiki igĩrĩ, mũthuri waku ahare hanini, nĩgetha one bata waku gũkorwo wĩ wĩra. Tũgũteithania nĩ wega. Yeah, mũndũ ena wĩra, mũtumia wĩna wĩra, nĩ ũndũ mwega tondũ gacurĩ ta gaka nĩ ũgũthiĩ wĩthondekithie. Ni ũndũ ta ũcio ũngĩ happen, na nĩ hoyaga mũno ndũkana happen rĩ, ndũgũkorwo na ka depression kau atĩ nĩ ũrenda kwĩikia irima-inĩ ta niĩ. That's true. Tondũ ndiroĩ kwĩyethera, I knew nothing, atĩ nginya gũthiĩ gĩcagi nĩ gũkuo nĩ ndereba, tondũ ndatwaragwo na ndereba nginya mũciĩ, kila handũ ũguo ũguo, ndereba, ndĩna ndereba everywhere. You see, rekei athuri set atumia anyu free, na inyuĩ atumia mwasetwo free, mũtigathiĩ gwĩka maũndũ marĩa matarĩ mega. Tondũ ona atumia ona o rĩ, onao to ega. Thutha ũyũ matikothe marĩa Tondũ nao maigĩrwo wĩra mamenyaga nĩ ndaigĩrwo wĩra rĩu rĩ, nĩ niĩ nawe. Ndetigaga mũirĩtu wa wĩra wĩra-inĩ, amba gũcomoka. Ngamba gũcomoka. Ngera mũirĩtu ndathi kĩama. Ĩĩ, ndathi kĩama, na nĩ kĩama kĩa maheni. Kana rĩrĩ ndakona rĩu nĩ ndatonga gũkĩra mũtumia, still waya irio-inĩ, ngima-inĩ, ũkũraga o kahora o kahora, ũgĩtongire rĩu gũkĩra nginya ningĩ rĩ mũthuri, na nĩ ũcio wa kũigĩra wĩra. So atumia ona ithuĩ nĩ tũtige kũ blame nginya athuri. We need men. Ona ithuĩ twĩke atĩa? Twĩige ũrĩa kwagĩrĩire, wĩra ta ũcio waigĩrwo. Tondũ ningĩ he ũndũ ũngĩ ningĩ ũngĩhinyĩrĩria mũthuri onake akue tene. Akue tene, by the way. Ũmũingate tene. Ĩĩ, Mathaa ti wega. Mĩaka yake ĩtakinyĩte. That is it. Good, nĩ ndakena mũno. Na niĩ nĩ Nĩ ndĩgwĩta ndakena o mũno. rĩngĩ. Ĩĩ, njĩta rĩngĩ. So ndamenya Thank nĩ you. gũtigĩrĩria hau mũthĩ. Thank So you God very bless you much. so much. Amen. Na thank you ona kũrĩ Bishop Ben nĩ ũndũ wa ũrĩa mũnyitĩrĩire. He kĩndũ gĩtagwo nona kwamũkĩrwo ũguo mũkorwo Yes, mwamũkĩrĩtwo na rĩ. kuonio wendo, Tondũ nĩwona that atumia love. ndigwa mendaga kũnyitwo na kuonio wendo. Ĩni. Na kuonio ũrĩa ũkuo, tondũ angĩ maugaga nĩ twachapire. Nĩ ũtũmaga mwĩyũmie mũno nĩ ũrĩa amuonagia wendo. Ĩni, tondũ atwĩtaga tũrĩ atumia ake. We That is waigua wĩ mũtumia wa bishop, ũkarara wĩ sawa, na kareverend akauga atĩrĩrĩ, we nĩ mũtumia wa athuri a ndigwa. That is it. Yes, agatũnyita ũguo, rĩu tũkoragwo twĩ sawa. Okay. Tũkũrĩkia hau, mwĩroreri wa Barũthi wa Thayũ TV, asante sana nĩ ũndũ wa gũtwĩrorera. Thank you nĩ gũcagũra gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ, na ũtanarĩkia kwĩrorera video no make sure nĩ wa subscribe nĩgetha ndũkahĩtũkwo nĩ maũndũ marĩa marathiĩ na mbere haha. Ndĩkĩrĩrie na arĩa marũgamĩrĩire tabarĩra ĩno metagwo Express Terrazzo Center. Nĩ ngũkũhete ndeto ciao harĩa tũkĩambĩrĩria wĩra ũno wa ĩkĩri wa terrazzo kũrĩa guothe ngũtarĩirie thĩinĩ wa County 47. Mekĩraga, mendagia material na mageka installation, na no makũrehere handũ hothe. Ndĩrenda gũkũhe namba ciao cia thimũ na ngwĩre harĩa makoragwo. Namba yao ya thimũ nĩ 0798 333 000, 0798 333 000. Makoragwo harĩa Eastern Bypass, wahĩtũka RFH Hospital, nĩ kũrĩa Kamakis. Wahĩtũka RFH Hospital nĩ ũkuona nduka yao hau mbere na signboard, o nduka yao ĩrorete na bara, koguo ndũngĩaga kũmĩona wĩ hau. Aranĩria nao nĩgetha ona ũkĩkorwo ũrĩ ũmwe wa arĩa maramũkĩra Christmas offer hĩndĩ ĩno thigũkũ ya Christmas ĩkuhĩrĩirie. Nĩ ngũkũhete ciĩgiĩ Zion City kũrĩa mwena wa Konza. Ndĩgũkũhe namba ciao cia thimũ nĩgetha wĩtie mabu. Itigarĩte broti nini mũno, project ĩyo nĩ gũthira ĩrathira, actually ina less than 20 plots. Oya namba cia thimũ 0798 008 008, 0798 008 008, kana ũhũrĩre Alfred, nĩwe CEO, 0706 002338. Ũndũ ũcio ũkorwo ũrĩ mwega na wona warĩkia kũheo title deed. By the way, broti icio cia Zion City Konza irendio 690 cash, 750 installment, a deposit of 100K. Warĩkia kũgũra, ũmenye nĩ twendagia safe box nĩgetha ũkona handũ hega safe ha kũiga title deed ĩyo yaku ona document ingĩ cia bata. Safe icio rĩu twĩna size ciothe, ũrabatara tu kũhũra thimũ ũmenye nĩ size ĩrĩkũ ũrenda na ithuĩ tũkũ delivery. Nĩ twĩkaga delivery at a fee ĩtarĩ nene, koguo harĩa hothe ũngĩkorwo wenda, ya 45 kgs, wenda ya 70 kg, 60 kg, 65 kgs, 80 kgs, 120 kgs, rĩu safe icio ciothe ciĩkuo. Namba ya thimũ ĩrĩa ũgwĩtia nayo safe nĩ 0798008008. God bless you so much, ũgĩe na mahinda mega. Bye bye. Yo rĩngĩ tũrakũrugũrĩria itũũra rĩa riri rĩtarĩ na goro o gũkũ Konza. Karibũ thĩinĩ wa Zion City Konza, no ndagĩka 45 kuma JKIA, ithaa rĩmwe kuma Nairobi CBD, na ndagĩka 5 kuma gate ya Konza International Techno City. Broti ici nĩ 50 by 100 na tũrakwenderia thogora wa 690,000 cash na 750,000 na installment. Igĩrĩra deposit ya ciringi 100,000, icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 6, na ndũkariganĩrwo thogora ũyũ nĩ inclusive of title deed. Gũtirĩ kũiguĩkana thogora ũngĩ ta ũyũ Konza. Ũrĩ ndagĩka 5 kuma gate ya Konza International Techno City. Tũhũrĩre thimũ rĩu wĩgwatĩre gaburoti ka raithi Konza. Namba nĩ 0798 008 008, warie na baruthi, kana 0706 002338, warie na Alfred ũrĩa nĩwe CEO. Zion City Konza, itũra rĩa riri rĩrĩa ũrareherwo nĩ Hekalu Properties Limited. Ũkai tũigithie Konza, tũtonge hamwe. Gwa kahinda karaya matukũ-inĩ mathiangu, andũ mangĩakire nyũmba matiakorogaga, mamĩtigaga ĩrĩ tĩri thĩinĩ wa floor. Magĩũka macenjetie ũrĩa mĩaka yathiaga, o nginya makĩanjia gũkoroga floor. Ũndũ ũyũ ndũikarire mũno matataũkĩirwo nĩ njĩra ĩngĩ ya gũtũma floor ĩnyorokio na yakwo lead oxide, na makĩona ta yathakara. No maikaikara magĩciria nga tiles nĩ cingĩatũmire floor ĩyo ĩgeme ona makĩria. No marora floor ĩyo matiaiganĩrire nĩ kuona harĩ ũthaka wagĩte wa mahũa na kĩndũ gĩtekwenyũkanga ona kĩngĩnyihia heho nĩ ũndũ wa ciana na andũ akũrũ. Rĩu ĩtĩkia kana ũrege, hau nĩho mataũkĩirwo nĩ wega wa gwĩkĩra terrazzo floor-inĩ ciothe, corridor-inĩ, stairs, flat roof igũrũ, cioro, riko, bafu na nja na kũngĩ kũingĩ. O rĩmwe makĩona gwathakara, ngoro ciao ikĩiganĩra, na nĩkĩo rĩu Express Terrazzo Center Bypass ĩrĩ haha nĩguo gũkinyanĩria itanya rĩaku harĩ wĩkĩri wa terrazzo floor ya nyũmba ĩyo ũraka guothe bũrũri-inĩ. Mabundi maitũ nĩ mohĩgĩrĩire harĩ wĩkĩri wa terrazzo na ũbacĩrĩri mũnene, magĩtũmĩra materials cia gĩkĩro kĩa igũrũ nĩguo gũtigĩrĩra wendi wa ngoro yaku nĩ wahinga. Express Terrazzo Center Bypass, tũkwendagĩria materials na tũgagwĩkĩra installations. Tũcerere Ruiru Bypass ya Kamakis, harĩa Karũgũrũ wahĩtũka RFH Hospital, kana ũtũhũrĩre thimũ 0798 333 000.